Noro FM shesheni hakuhi nawe na nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũgũkorwo twĩ nawe rĩu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 rũcinĩ kwanyu nĩ mwarara wega nyina wa Ngai tũraire thayo nĩ kwega kabura gekuo but unfortunately rekei andũ arĩa maratwakĩra bara mama make bump please tarĩu tondũ nĩ kurĩte ndũramenya rami na ũrĩa nĩ rĩagĩa maĩ nĩ hananaga yothe na rĩmwe reke tuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndarora ithabu rĩrĩa rĩreko atĩ already tũkinyire andũ megũkinya hakuhĩ o ngirithano arĩa makuĩrĩire nĩ mĩtino ya bara ĩmwe nĩ ithuĩ twĩrehagĩra nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka atĩ mawaheo contract waka bara ũgacoka ũgatuĩka atĩ mwakĩre waku nĩ wakinyanĩria ikĩro ũgacoka ũkaga kũmakio kauga hena kona bara haha nĩ njeke haha nĩ gũthiĩ he ithioro ĩtĩkĩra gwĩkĩra twĩkĩrĩre bump reke tũkorwo tũkĩmenya nĩ mĩmake mĩkĩre mĩraini ya oiti atĩ ona ngĩkorwo ndikuonete road sign manie ndona bump ĩyo nĩ ngũmenya he bump twĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno nĩ ndindaga ngĩkwĩra ũguo ndora matokagĩra barabara matiendaga gwĩciria ũhoro wa mũhũthĩri wa barabara o makaga nĩgetha marĩkie mũndũ ekĩrĩrwo mbia ciake athiĩ kũrĩa arathiĩ no ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera ahũthĩri a barabara ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera mogwati marĩa mangĩũka na bumps ta icio kana hihi kũndũ kũrathondekwo magĩkĩre sign nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ kũraihu mũno na ithuĩ ĩndĩ nĩkĩo tũrakua kana nĩkĩo andũ marakua o mũthenya kũrĩa Rachuonyo andũ 10 nĩ makuĩte na nĩ kĩeha mũno andũ a family ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ nyina wa mũirĩtu na ithe wa mũirĩtu marakua na andũ akwaya marakua nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara na kũratuĩka ngari icio ndĩronaga Citizen TV Trevor Ombija agĩthoma hau irathiĩte na thibindi iria tugaga nĩ thibindi ngananie ĩndĩ Ngai ahurũkie andũ acio wega na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na ndĩronire mũcirithania mũnene nĩ marekĩrire mawatho kũrĩa barabara-inĩ nĩ gũgũkorwo na majudges nĩ gũgũkorwo na andũ a NTSA nĩ gũgũkorwo na maabitha a borithi ũguo fines andũ maratwĩkire mũtigacoke kũnengera thigari ciringi 50 na ciringi 100 akorwo nĩ watuĩrwo na nginya rĩrĩ thigari cia kũrora kana andũ nĩ maraheo thigari iria ingĩ kana irarĩa maki kuma kwa anti-corruption rĩ nĩ gũgũkorwo rũhonge rũrĩa rũrĩrĩthia kũramata imagine atĩrĩrĩ atĩ tũkũhũthĩra mbeca kũgeria kũgitĩra ado aria age marie besa I think we have a lot of problems in this country anyway Leure ucio nĩ Kenya kana yo nĩ Kenya na kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ndudu ya minister nĩ racemanirie mũthenya wa ira nĩ rambĩrĩria gũbanga ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuma bũrũri ũrĩa tugaga nĩ mabũrũri marĩa makĩa nginya mabũrũri marĩa matongu 5 trillion twina mũtaratara wa 5 trillion ũrĩa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwara bũrũri ũyũ gĩkĩro kĩngĩ nĩ ũrahĩtũkirio mũthenya wa ira nĩ ndudu ya ministers maũndũ marĩa marahĩtũkirio nĩ ũhoro wĩgiĩ kwendia makambuni ma thirikari ũhoro wĩgiĩ gwĩta aigithia kuma na nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra Capital Markets Authority na maũndũ mangĩ ta macio no rĩu harĩ ũhoro rĩ nĩ mũndũ wothe ũkũheo license njerũ ĩrauma license njerũ ĩkuma na maũndũ merĩ kana nĩ matatũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ license ĩyo yaku no ũkorwo ũkĩgĩa na points na no ũtinatinio points number 1 number 2 iria njerũ smart license license nacio baba itũ nĩ nyingĩ tarũ ithuĩ ahũri biacara tweciria atĩrĩrĩ wanda gũtũrokia kũkĩroko no ĩgatũtherie license ya ngari driver's license kana license yaku kana marũa maku ma gũtwara ngari namba 2 nĩ atĩ nĩ ũrĩhũragwo magoti ma hau weka weka ihĩtia accident accident wa overlap kana watwarithia ũru ũnyitwo na nĩ mararutire namba ithatũ toll free iria a Kenya marĩhũraga cia gũtuĩka atĩ nĩ wathitangwo tarĩ we ũngĩũka o drive ũrutwo nĩ wĩna ũrebi no hũre njuge niĩ nĩ ndona ngari KBA tasa ĩgakorwo ũkauga barana na araka kana eka nĩ agũtha nĩ ora nĩ nĩ kũrĩ na namba ithatũ irarutirwo now bũrũri ũyũ witũ rĩ reke tũkorwo twĩ digital tarĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũndũ ta Dubai kana Canada hatirĩ handũ mũndũ ahũraga thimũ acha ithi ndũrĩ na ka smart card ithi ndũrĩ na mbia weka ihĩtia rĩ citinagio ro hau ũguo ĩngĩkorwo ndũrĩ na mbia rita rĩa mbere rĩ ũkandĩkĩrwo mahĩtia macio ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia rita rĩa kerĩ rĩ ũkandĩkĩrwo mahĩtia macio rita rĩa gatatũ yakorwo tarĩ na mbeca nĩ nĩkĩ mekaga magĩraga ngari ĩkahohonjwo na horo wayo gathira ĩgatuĩka thagiri ĩgatuĩka thagiri no nĩ matũmĩte kũgitĩra mĩtino mĩingĩ to ithuĩ nĩ tarĩ twamenyire atĩrĩrĩ nĩ tarĩ ihinda rĩkinyaga
thina riu tugetikiria mitino ni agi ni gukwe gikika Acha. mweri wa kanana no nginya tukue mweri wa December riu kwenja niguo tukuaga muno na January tugicokia ciana thukuru no ni mwiciririe witu mwikire wa maundu ukoroku witu tondu tutwarithagirerio ni ugutengera nigetha tuthondeke mbia nyingi andu gutwara ngari mena minoga kwenda guthie thabari turia riu to ni tuhurire cerehe na kwaga kurumirira mawatho ma bara tugatuika mitino mingi no tuhote kugitira muthikiriria reke tuthi na mbere na kuhoera bururi witu nigetha mitino ino ya barabara itiga gukorwo iri miingi uguo na mitino ino ni icungagiriria gutiga hathara nene hindi ya muciari akua hindi iria muciari akua tiga ciana kana hindi kana kanini gakua gatiga muciari kiu ni kironda gitari hindi gikahonwo ori nge tuhoere bururi witu na tukorwo na ithuĩ tukirumirira mitaratara ya barabara mawatho ma barabara o uguo twerwo waigua ni wanoga iga ngari kando tiga gutwara ngari wi muriu rumirira mawatho macio mothe ma barabara na nyumura twakira mabarabara murumirire watho ucio wa mabarabara ni thinacara ihitukitie ndagika 17 guku ni kwa Inooro FM tabarira ya kuhagaria irambiriria oro riu mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Urathi wa riera ukireherwo ni Inooro FM. rera rirathiire gicenjagia na rucini kwaroka kaheho guku Nairobi oro ndumwe na Kiambu na matura marigiceirie no ni gutanyitwo ni gucoka kugia na kariuwa karia gegutuma ona urugari wa bate nginya 25 no ikuruka nginya 16 twacoka twathie kura mwena wa Nyeri ni twamugeithia na kwanyu no turaigwa ni murenda kwaukana na andu akuria east na west kwanyu gukuroka maturucini no ni gutanyitwo muri coka mwamukire mbura na ni urugari wa bate nginya 24 wikuruke nginya 12 twariria andu akirenyaga twariria andu amuranga na matura maria marigiceirie turikirie kura Rift Valley na matura maria marigiceirie ikaria na Ikuru. Good morning kwanyu gukuroka kariuwa na tomatu no ni gugucoka gukorwo gukiura mbura na irumanirire na marurume urugari wa bate nginya 24 wikuruke nginya 13 riere kana yure Inooro FM turio mbere. kiugo kia muthenya wa umuthi nikio tuguthoma thiini wa ibuku ria Thaburi 51 Thaburi 51 kuuga uu nginyeria ni ndirariria niguo aya Thaburi 51 muhari wa mbere kuuga uu nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uria matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia njokere ringi nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire tharia mahitia makwa maninuke. 51 verse 1 na 2 wathoma ni ukuigua hau itagwo Psalm 51 verse 1 and 2 ni twarikia twathambio mehia maundu ni mekwagira na Ngai witu tondu wa matha maingi kugwa ni tugwaga o kaingi ma ona gutindiruka twanatindiruka no ndari etikira tuharagane arokunyitirira ona we rucini rwa umuthi na ni tondu wa mambura maya ma kirithimathi makoragwo me ma mwanya kwanja kwi mukristiano ni wega tukwire atiri ithi no twende ona ithi tugutuge na akirithimathi kuria akwa changamkia krisi ni weiguite ati riu mambura maya ma kirithimathi ithuĩ tukwenda gukorwo twi mwari-ini wa mbere nigetha we muhuko waku naguo ndukae kwaga kindu turauga ni gwa *236*2# turauga ni *236*2# ni wingirite kuo kiandikithio kayo ciri kana point 100 kumagia hau riu cokia ciuria ici urorio cia Inooro ni uwe Inooro wega ni uri uria gubatie hau niho turakwira riu we wina kanya ga gutuika ati ni ugukorwo wi umwe wa ahotani twina 100 tukuneana no tukiuma uketombe tuingire kuria kwa Nice twambe turi egima ni tondu Nice ni marakurehera mutu wa mwanya muno Nice Extra Premium uyu ni wa ngima uria uthetwo ubaciriri munene utheru wa gikiro kia iguru na wina vitamins oro ndomwe na minerals ni ukuwona matuka-ini supermarket oro ndomwe na wholesale na riu ni ukuria ngima ukena wina family yaku riu tugakwira ati mutu ni Nice Extra Premium na ndukae gwitikira gutika ati ni wehingica
wathirwo kuria barabara-ini ya Nairobi gukana Meru guka Nairobi haria Embu Mwea ni ukuona hau uguo maundu ria memega kuria Nice Digital City nuona town iyo ya Ung'emu kou nikuo kiganda giki kiri na no mathiaga mutu kana mucere wa Bishori grade 1 ni mathiagira arimi a Mwea mucere wa gikiro kia 50 ari igana kia mucere uria marimaga wethie mikawa yao itatu Nice Digital City uria gima mutu wayo uria ni wa fio tukwiraga ni wa Nice na Nice mena conference halls mena accommodation gwa gutuvira orodo mena modern fun park kodo ciana igitwaro igakene ni wega tukwira ate mena supermarket ogeka shopping yaku na bei njega ya Nice na Nice iwe wina ngari kiumbe ni uthite kunywa maguta thiini wa Nice Shell petrol station onawe okuaga muingi na ngiko murathie bara iradereba wanyu ni ekubatara kugera Nice Digital City nigetha wike shopping mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice extra premium omuthi 0729 661 ona kana 0755 200 Nice extra premium tunaji Nice na Nice. Hatiri undu ungi muthikiriria riu ni thinashara ehitukitie ndagika 22 na ungienda gukorwo ukigita nyumba yaku mabati maria urenderio thigũkũ ĩno ya Kirithimathi metagwo box profile kuma kambuni yetagwo Heritage Mabati, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Waigua ũguo ũyũ nĩ muodoro wa mabati na mokaga na marangi ngũrani, glossy na matte finish, nĩ tondũ wa ũgemu wamo gauge 28 nginya 30, na no tũkoragwo na Deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na turathi cia steel, na nĩ tũkoragwo na channels cia gypsum, orodo na mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba yaku, orodo na indo ingĩ cia mabati mũthikĩrĩria. Na mufango wa lipa mdogo mdogo gwa kahinda ka mĩeri 6 na nĩtũkũrehagĩra mabati maya ũtekũrĩhio orona kĩmathaa 72 na wona wacerera kĩganda gitũ kũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13 ũkareherwo mabati o mũthenya ũcio. Namba nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũkĩgũra mabati, na wagũra mabati nĩ ũgũikara na wake na ũgite na ũgemu wa nyũmba nĩ ũgũkorwo ũkĩwona. Ndugacagũre gatagati ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku ciothe ciĩ handũ hamwe. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Na rĩu nĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 25 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no irashina mũhu. Jipange ushinde na biu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Reke rĩu tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi Meru Embu Highway twathiĩ kwa andũ megwĩtwo Nice digital site tũrĩe mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium. Mũgũri wa mũtu wa ngima ũragũra mũtu ũkĩĩgiaga nĩkĩ? Ndũthiĩ nduka-inĩ kana supermarket na wholesale ugĩte ũrenda Nice Extra Premium. Ona ũngĩgĩthiĩ ũmerĩte nataka kuji nice na nice. Rĩu we ngima yaku mũcamo mwega, family kene, vitamins na minerals tathikĩrĩria. Rĩu aya nĩo marakũrehera mũtu ũrĩa mwega mũno na mebara-inĩ toguo twerwo ya Meru ũgũka Nairobi. Harĩa Mwea nĩ ũkuona rĩu maũndũ maku memega. Nĩ ũkuona Mwea na harĩa Nice Digital City gũkũ nĩ kũrĩ na ũthĩi wa mũcere grade 1 na no makoragwo magĩthĩĩra arĩmi 50% ya mũcere ũrĩa marĩma. Nĩ marĩ na mĩkawa ĩtatũ koguo no ũthiĩ kwĩna accommodation, swimming pool oro ũndũ ũmwe na modern fun park na mĩrumu cia mĩcemanio. Ciana cia mathukuru na makanitha itwarwo ĩyo kuo makĩrĩ na supermarket. We nawe wĩna ngari yaku ya matatũ ndũnyue maguta harĩa Nice Shell petrol station. Ona we na ngari yaku kĩũmbe na arĩa marathiĩ barabara-inĩ ya Meru Nairobi highway no mathiĩ maingĩre o meke shopping ona kũrĩa mwena wa Nice supermarket. Mũtu twa mũtu tũgakwĩra nĩ wa Nice Extra Premium 0755200197. Nice Extra Premium G Nice na Nice. Haya, mwaki wothe wa nyũmba endaga mabati mathaka, endaga kĩndũ kĩragucĩrĩria, na nĩkĩo gũkũ kwa Heritage Mabati twĩna mĩcumarĩ ya kũhũrĩrĩra mabati maku, oro ũndũ ũmwe na gypsum channels, nĩ tũkoragwo na turathi cia steel, nĩ tũrĩ Deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na mabati mangĩ marĩa ngũkũgwetera haha, mabati mathaka na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30 nĩ box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Na mũthikĩrĩria wĩna mweke wa gũka gũkũ ũgũre mabati ũtanarĩkia nyũmba yaku, no ũrĩhage kahora mĩeri 6, no ũreherwo mabati maya na mathaa 72 na ndũrĩhagio kĩndũ. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩcera kĩganda-inĩ gitũ harĩa Roiro gwa Cairo exit 13 ũrehagĩrwo mabati o mũthenya ũcio. Ũhoro makĩria namba nĩ 0709368000 na ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku na ikare wega, ikare nyũmba kĩrorerwa, no kahotaga gũkorwo hingo ciothe ũkĩranĩra gwaku nĩ mwena ũrĩkũ. Na andũ arĩa makoragwo makĩenda kuma point A mathiĩ point B marathiĩ na ngari ciĩtagwo WeGo. Gũthiĩ na WeGo gũtirĩ maũndũ maingĩ, oya thimũ yaku, ingĩra kũrĩa wandĩke kiugo WeGo wĩkĩre 20425, ningĩ no download kwa Google Play Store oro rĩmwe na kwa App Store ũhote gũkorwo ũgĩcera. Nawe ũrenda kunyua cai wa kuma kwa Eden Tea, mapakĩtwo nĩ Karirana Estates Limited, makoragwo magethetwo kũrĩa mwena wa Limuru na tugaga inashika haraka. Wenda gũkorwo ũkĩruga cai mwega ũkũnyita macani wega, macani nĩ ma Eden Tea. Twĩna tea bags, tangawizi tea na green tea, arodumu na purple tea, na maroneka thĩinĩ wa dukana supermarket. Eden Tea, the finest garden tea. Breakfast is king. Harushini twarĩa ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Wauga breakfast is king. Daimagini rũcinĩ rũrũ ũkĩrĩte ũgathondekera mũthee ngima na tũnyeni kana na kamaria kana ũrĩa ũkwenda, ũgatuĩka atĩ nĩ wa mũrũmbũiya agĩthiĩ mũjengo, agĩthiĩ ofici kana nĩ egũkuaga tũirio twake twa lunch. Rĩu tũraria ũhoro wa Nice Extra Premium. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ we wakorwo ũkĩhatĩria ũhoro wa mũtu, na nĩguo tũkoretwo tũgĩkwĩra ũhoro wa mũtu mwega, mũkwenyore wega, wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals.
ni ukwenda mutu umwale na family ni mwake na ni mutu wa Nice Extra Premium uyu thiagirwo kure Nice Digital City na ni wonekanaga matuka-ini mothe na no makoragwo magithia mucere grade 1 na magathira 50% ya mucere wa arimi amwea ni wega tukwire ati no utonye thini wa mikawa ya wetatu Nice Digital City Hotel kuria ukwena swimming pool gwa gukoma modern fun park oro ndomwe na rumu cia micemanio guku nakuo no turakwira ati ciana cia mathukuru ni itwaro ithi igakene na no ciringi 100 tu na okuo waingira Nice supermarket ni gwika shopping yaku ona kana kenywe maguta kinywiro-ini kia Nice Shell petrol station gwiraga this is a town within a town nawe urathie na mbere na guthie thabari ciaku ira ndereba wanyu arugame hara Nice Digital City mwike shopping mutu tugakwira ndukae gwiuga o mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice. Haya bas muthikiriria reke tobe tumenye maria tuhaririirie kihanda wega thaa imwe inde Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwa Kif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Chairman wa biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management ni turamwita igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega maria atwikiire. Igongona rigakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tariki 21 mweri uyu thaa 4 rucini na rigatongorio ni Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco ni ya andu othe, ahuri biashara, andu andike, amiariro, aremi na angi. Tucerere na ni ukuheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwikuria na interest nini ya 1% o mweri. Turi na branches nyingi ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika na Nyuki, Kiawara, Mukuru-ini, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathiwe, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Andu a nyumba ihinda riria tutoire twetereire riu ni ikinyu mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutacukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10 ni miaka 10 ya kwirorera TV ria we wendete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na Shiro Ann ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mac George na MC ni Jonato Gikonyore ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa Dithemba dukana hetu kuone mwagoyo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ manyitĩte mbaru mwerekera mwerũ wa thirikari wa kũhũrana na mĩtino barabara-inĩ. Aikaria Kagogo kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua gwĩtia kĩhoto kĩa John Gathama ũrĩa woragirwo nĩ andũ matoĩkaine na mĩhang'o ya ũgendi nĩ nyitĩte thing'a kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ
mamukire wona ciehanda thaa 1. macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Wamwira tuthiĩte magathĩti-inĩ, reke twambe tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Lea tugaga hingo ciothe nĩ akoragwo akũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩkĩo arakũrehera mũtu wĩtagwo Lea Premium Maize Flour. Lea Premium Maize Flour ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia, nĩ cama ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Muthikiriria otoguo twakwira wenda guikara wega taru breakfast muthikiriria wathie haria mukawa-ini uria uthiaga ni wega uthie witie shavashi na shavashi iria ukwamba gwitia kumoria atiriri ni mumenyete thiri ya andu aria mathondekaga mutu mwega wa ngano. Andu aria mathondekaga mutu mwega wa ngano metagwo New Palea Millers. New Palea Millers ni makurehagira mutu wa ngano witagwo Lea Premium Wheat Flour, kana ni shavashi, kana ni mandathi, kana ni mikorogo, kana ni mugate wa buffalo. Okire ungenda gukorwo ugithondeka kia ngano, Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour uronekana duka-ini kana supermarket ire gukuhiriirie na toguo turu ningi githii giki kia New Palea no maguthayagira Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal unaguo ni mutu wa mbembe uria ungihota gukorwo giguteithiriria gukorwo ukihe andu aku kindu mangiria magaikara wega na magikorwo mahana gondo ni mundu wa kurumaro makanyamuri. Ndumethere mutu wa ngima witagwo Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal igo ciothe tuikaraga tukiugaga nurturing the world. Reke Nyokabi aturorere headline na njira nguhĩ mũno ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Standard, na karibu sana Muhea wa Maina. Thank you very much. Kuria na mũndũ gwĩtwo Nyoks. Karibu sana, ndagĩka no nini. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga agencies of slavery rũgano rwa rwa ciana citũ kũrĩa Russia amatwari nĩmanĩkĩtwo na mbeca iria mĩcara merĩirwo. Kwĩna death on the highways, nĩ ikuũ iria ikoretwo ikĩoneka thĩinĩ wa mabara maitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ithabu rĩa mwaka ũyũ rĩkĩambatĩra mũno, ũhoro ũrĩa ũrĩ wa kũmakania na nĩ kũraikarirwo thĩ gũcirwo ũrĩa tũkũnyihia mĩtino ĩrĩa tũkinyĩte 4,600. No ndaingĩra karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo ndakora kabica ka mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Mwena wakwa wa ũrĩa ndakora ũrĩa warĩ mbere yake mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. No akĩanda nĩ ndona mothiũ mangĩ merĩ, ndakora mũndũ ũgwĩtwo Waziri Geoffrey Ruko oro ũndũ ũmwe na Senator ũgwĩtwo John Methu. Nĩ kũgĩte rĩu na njatũkano thutha wa mĩario gũkĩoneka atĩ ithuĩ andũ arĩa makoragwo marĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ tuoya gũkorwo
tũgĩatũkana nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Ruku na mũruna wake mũgavana wa kũrĩa Mbere mũndũ ũgwĩtwo kana mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ maraugire nĩ marona ithuĩ andũ a West nĩ tũregete kũna na makũmanyitĩrĩra no arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mwena ũrĩa wa East kũrĩa makoretwo makĩrũgama na ithuĩ no ithuĩ tũgatuĩka atĩ ithuĩ tũtirenda kũmanyitĩrĩra rĩu nĩ marauga no mende ona gũkorwo makĩiguĩka me ũtongoria-inĩ nĩ tondũ thegia wa gũkorwo marĩ na kura nyingĩ mũno makoretwo marĩ a gũtũihũrĩrĩria ndakora makiuga atĩ ithuĩ rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũkũ mwena wa West no nao mena mũndũ ũgwĩtwo Professor mwena wa East na rĩu nĩ maraugĩte no mende gũkorwo makĩyamũkania ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa ithurano ithuĩ nĩ twanarega kũmateithĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga Nyĩrĩ Nyandarua Murang'a Kiambu Laikipia na Naikuru atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gwakorirwo kwagĩa ciama nyingĩ mwaka wa 1992 ithuĩ tũkoretwo tu tũkĩenda kũnyitĩrĩrwo na kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa ithurano cia 1992 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ na Kenneth Matiba makorirwo magĩtuĩka atĩ nĩ magaire kura cia kĩrĩma no hĩndĩ ingĩ ciothe tũkoragwo tũgĩvote ta block no kwĩ hĩndĩ Kiambu rĩrĩa president wa kana wa ahũranagĩra gĩturwa kĩgeria gwetha rita rĩa mbere Kiambu nĩguo mamũikĩirie kura nĩ tondũ nĩguo matũrire kura iria ingĩ ciathire gwĩ Kĩbakĩ ici cia karatathi-inĩ gaka ka kerĩ nĩ tũgũcirora ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ karatathi-inĩ ga kenda nĩ dondoo za hapa na pale kũrĩa tũgũkora cia mama Jasiri aokoa bintie aliyetekwa na wanajeshi Urusi. Harĩ mũtumia ũmwe ũhonoketie mwarĩ ũrĩa ũrakoretwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ mbũtũ cia ita kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Na kwĩna ajuza wa miaka 60 ajuta kumpa kijana penzi lake. Mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ akorete haceke thutha wa gũkorwo endete mwanake wa marika ma ciana ciake arauga ndarĩ ũndũ atonete. Tathikĩrĩria ũrĩa ngathĩti ya Business Daily ĩrauga. Tugikinya mweri wa kerĩ mwaka wa 2026 Mukenya o wothe ũkoragwo akiona mbeca nyingĩ kuma 75,000 nĩ agũkorwo ndao yake kĩambambatĩra. Arĩhi arĩa kana andũ arĩa makoragwo makĩrĩha magoti kuma ciringi 4,320 rĩu mekũrĩha nginya ciringi 6,480 nĩ kuongerereka yongererekete kana mbeca ici kana igoti nĩ kuongerereka rĩongererekete nĩgetha thirikari ihote gũkorwo ĩkĩrogota ciringi bilioni 100 mwaka-inĩ ũcio wa 2026. Andũ a 25 nginya andũ a 50 matihutĩtio andũ arĩa mahutĩtio nĩ andũ a kuma 75,000 nginya ciringi milioni 1. Mũndũ wa ciringi milioni 1 aratinagio ciringi 4,320 rĩu aretinagio ciringi 6,480. Acio nĩ andũ arĩa marakĩheo mbeca nyingĩ. Mũndũ wa ciringi 200,000 ararĩhagio kana ararĩhaga ciringi 4,320 rĩu arĩrĩhaga ciringi 6,480. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩna payslip rĩ ka payslip gake karathiĩ o gakĩnyihaga o rũcinĩ. Atĩ na njĩra nguhĩ wauga kuma February ya mwaka wa 2026 no mũcara wa December na January kuma hau mũndũ eherie ciringi 2,000 na igana rĩmwe na rĩmwe rĩa 60. Mawĩra maya nĩ makũrema. By the way thirikari ndioe mũcara ĩtũtigĩrie magoti. By the way anyway, turore ngathĩti ya Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ikuũ ciĩkuo nyingĩ ta tũthomere ũrĩa kũrathiĩ na mbere mabarabara-inĩ maitũ. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation mũthikĩrĩria karatathi-inĩ ka mbere harĩ na mbica ũtangĩenda kuona mbica cia ngari hũrangĩtwo kana ikagũthana igatigara ihana ta thagiri kana mabati. Kũrerwo andũ 4,682 nĩo morĩtwo nĩ mĩoyo yao gũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa December tarĩki 15 rĩu gũkinyagia mũthenya wa ira harĩ ikuũ iria irandĩkithĩtio nĩ rũhonge rwa NTSA. December ĩno ika nĩ andũ 28 makuĩrĩire barabara-inĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kamĩtĩ ya kĩhoto ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na honge ingĩ cia kĩũgitĩri
oro hamwe na cia kĩwatho nĩ iragomanire mũthenya wa ira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme na mararehe mwerekera mwerũ ũrĩa gũkorwo ũkĩthingatithio nĩguo kũhũrana na ikuũ barabara-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩguo gũgĩkorwo na magoti kũrĩa barabara-inĩ, mũndũ anyitĩkana akiuna mawatho ma ũkui agakinyio igoti-inĩ rĩu naiyũ na agakorwo agĩcirithio na gũtuĩrwo na kũhũrwo faini ya hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũgũkora nyambo irĩa ikoragwo kuo barabara-inĩ hakuhĩ mathaa mothe, na nginyagia atwarithia a nduthi haha nĩ marerwo matigũkorwo magĩthema mũtego, tondũ arĩa megũkorwo magĩtwarithia nduthi kũrĩa gũtagĩrĩire no marĩkoragwo makĩnyitwo. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ũhoro wĩgiĩ ũngania wa mahaki. Maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC onao no megũtũmwo barabara-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mawatho ta maya moka, maabitha a traffic moigaga kao nĩ keru nĩ hĩndĩ ya gwĩtia mahaki. Kaũndũ kangĩ nĩ gũgũkorwo na tũnyaga kana ambulance kũrĩa barabara-inĩ, rĩrĩa kũngĩonekana mũtino andũ magakorwo makĩguthũkio thibitarĩ naiyũ gũkorwo magĩtangĩkĩrwo harĩ namba ĩrarutirwo ĩtarĩ na marĩhi ya 999 kana 911 na 112 ĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩhũra angĩona ũgwati o wothe barabara-inĩ kũrĩ NTSA. Na ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mũgwanja nĩ andũ gũkorwo magĩthomithio bata wa gũkorwo makĩiga ũmenyereri barabara-inĩ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ona mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe no rĩiguo rĩa hũthĩri a barabara maroiga ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa mawatho maya. Ndigũtindanĩra na ũhoro ũyũ mũno tondũ wĩho mohoro-inĩ maitũ, no rĩu hau hangĩ gũgũtigĩra nyoka bi wa kata atũtirithie wĩ page cigana Nyox. Niĩ ndĩ cia kerĩ rũgano rathiĩ na mbere kuma ngathĩti ya mũthenya wa ira cia thibitarĩ ũrĩa ũragĩtuĩka nĩ thibitarĩ wa kũmakania ũretwo Sisto Mazolidi Hospital kũrĩa Nyaikuru. Tathikĩrĩriai, rũtwarithĩtio kuma mũthenya wa ira ũrĩa makoretwo makĩhenania, ũrĩa makoretwo magĩtũma atumia makuĩre thibitarĩ-inĩ makĩgĩa ciana. Na ta rĩu kũrĩ February mwaka ũyũ, Justus ũrĩa nĩ rĩtwa rĩa gũbandĩkwo nĩ akomire thibitarĩ wa Sisto Mazolidi. Rwatuĩka atĩ we akomire na akĩrutwo thyroid atĩ na akĩrĩherwo ciringi 134 iria ciarĩhirwo nĩ SHA. No ũma nĩ atĩ gũtirĩ ũthĩnjani wekĩkire na gũtiarĩ mũrwaru ta ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũma-rĩ, ta makane mũruti wĩra wa thibitarĩ ĩyo werĩtwo etue na magĩtuĩka nĩ marĩhwo. Kũrĩ February nĩ kũrĩ na mũndũ wathire wokire akĩngora akĩnjĩra arenda kĩbandĩ gĩakwa na niĩ ngĩneana, na ngĩrwo atĩ nĩ tũbeca tũrenda kũhĩtio kũrĩa gwa SHA, na ngĩrwo niĩ mbeca ciauma nĩ ngarĩhwo. Agĩtarĩria arauga arĩ anengerwo gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mbeca iria ciathũkũmirwo arĩ 134, no arauga rĩrĩa ciacokire kũingĩra thĩinĩ wa account cia thibitarĩ ũyũ ndaneirwo. Thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ gwatũmirwo kodi ĩrĩa ĩtũmagwo thibitarĩ nĩ kana nĩ SHA thĩinĩ wa thimũ, nĩ etĩkĩrire na magĩcoka makĩrĩhwo. Ona towe nĩ ng'ano nyingĩ irathiĩ na mbere ũrĩa itarĩirio, na rĩu aruti wĩra a kũu hau kabere arĩa nĩ hamwe na Amos Kiprop ũrĩa warĩ mũhũri wa mbica cia thibitarĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Nyachuba ũrĩa nake arĩ nathi thĩinĩ wa thibitarĩ icio, nĩ mathiĩte na mbere na kũrugũria mawaganu na nyamũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ maraiya kũrĩa kwa NHIF magacoka magoka magathiĩ na mbere na kũiya gũkũ kwa SHA. Na tarĩu ndakora mũndũ ũgwĩtwo Milka Kwambuka ũrĩa kũratuĩka atĩ onake nĩ akorirwo akĩrwo nĩ athĩnjwo na gũtiarĩ ũndũ tocio wekĩkĩte. Na Kwambuka orio augire niĩ ndireririkana ngĩtuĩka atĩ nĩ ndakorirwo ngĩiya kũrĩa kwa NHIF, no niĩ ndakorirwo ngĩrwo thibitarĩ ndĩyandĩkithie na tuge ithuĩ tũrĩ arwaru. Nĩ tondũ wa ũrĩa mũcaũndi ũigana na igana kwa igana nĩ twarũgĩrĩra twathiĩ nginya gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinya hau wakora andũ atatũ, harĩ mũnene wa borithi na Inspector General etagwo Kirosho, harĩ na mũndũ wa EACC na harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome. Marauga atĩrĩrĩ manyitanĩra kĩnyamũ kĩrĩa kĩgũthithagio kũrĩa igoti-inĩ, mauga rekei tũrũwe na mĩtino ya barabara nĩgetha ĩthire kaimana. Icio nĩcio irĩ kuo. Man U hoa yonete mwaki ĩrathire bao 4-4. Rifari ũmũthĩ na Bournemouth. Rifari ũmũthĩ mwaigua ndarĩkia news rifari atarĩ araoka rĩ. Ũmenye nĩkĩo.
Bas. Karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard nĩ maabitha a borithi nĩ marathi na mbere na kũhithũria ũrĩa andũ me gũkũ Kenya makoretwo makĩendia a Kenya gũkũ makamatwara bũrũri wa Ukraine nĩgetha mathiĩ makarũe kuo, na harĩ mũthuri kana harĩ mũndũ ndakora haha erĩirwo ciringi 388,800 o mweri, akĩruta wĩra kuma mweri wa gatano nginya mweri wa kanana. Ĩyo nĩ mĩeri ĩna. Mbeca iria agĩrĩ nĩ anengerwo ciarĩ ciringi 1.5 ndacionire. Nĩ arĩ na bonus ya ciringi 1 ĩrĩa arĩ anengerwo thutha wa ciumia 2 thutha wa gũkorwo atũmĩtwo Russia, ndanengerirwo. Agĩcoka akĩrathũkĩrio kana agĩkorwo akĩhutio nĩ drone na akĩhutio guoko gwake, na arĩ arĩho ciringi 5.1 ndarĩhirwo. Akaunti yake yahingũrwo kũrĩa St Petersburg, Russia tarĩki 16 mweri wa gatano. Nĩ acokire ĩkĩhingwo na mbeca icio ciothe cikĩrutwo. Gwa kahinda gaka akoragwo na thĩna wa twara twake twĩrĩ, kara gaka gatwĩtaga gaka ga bete na kana kangĩ gaka ke haha. Arauga tuikaraga hingo ciothe kana hingo ciothe tuikaraga tũgandĩte. Aoka Kenya agĩkwo surgery ya 156, nĩ athiaga therapy ya 3,600, nĩ onaga occupational therapy 14,000 mau nĩ maita merĩ, na rĩu ena mathirĩ ma ciringi 60,000. Mũndũ ũcio arauga ndarĩ ona mbeca ciake. Atĩ andũ a kũrĩa Russia na kũrĩa gũgwĩtwo Ukraine rĩ, atĩ mationaga kũrathwo kana gũkua tarĩ ũndũ agũthagwo akerwo kau nĩ kaũndũ ga kawaida. Ndahinga tondũ andũ makĩrũĩte hakuhĩ mĩaka 5 rĩ. Andũ angĩ nĩ haya. Karatathi ga kerĩ na ihenya rĩ, woyani wa ciana iria igũkorwo ikĩingĩra grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior secondary kana senior school ũrambĩrĩria ihinda rĩothe kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndakora PS wa gĩthomo wĩtagwo Professor Julius Bitok, na mĩhang'o ĩno nĩ ũndũ ũgĩetereirwo mũno nĩ aciari thutha wa maumĩrĩra maya gũkorwo makĩrekererio kiumia kĩu kĩrathirire mũthenya wa kana. Ĩndĩ mbere ĩyo nĩ ndakorana kuo kũrĩa gwa kanjũ ya igeranio neki, mũrũgamĩrĩri mũnene wĩtagwo David Njengere ndagĩtarĩ oigĩte KJSEA ndĩrĩ handũ marks cia mũrutwo ironganĩrĩrio. Akorwo nĩ ithomo rĩa gĩthũngũ nĩ kĩrĩa anyitire, ndũngĩonganĩrĩria na mathabu. Nĩ kũrarĩ na arũgamĩrĩria mathukuru ngũrani marekaga ithabu, tondũ kũrakĩragwo marks iria nyingĩ mũno na angĩgĩa nĩ 72 aroigire nĩ subject o subject o subject, gũtirĩ kuonganĩrĩria. Okay. Reke nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana tũkinyie magatheti hau. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 52. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini kunina kurikiria. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩa irio wega, ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ. Na cumbĩ to cumbĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ, ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene, no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super ũthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya CKL ĩrĩa ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 wa gũthondeka macumbĩ. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ ũtũmaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku ĩgakorwo nĩ ĩranyihia mathĩna ma nda, orona ningĩ ng'ombe yaku ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrakũhe njaũ oro mwaka oro mwaka. Oho nĩ wega ngwĩre CKL no makoragwo na Kupakula Advanced Formula,
neno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta leucine, na leucine nĩwe ĩkoragwo thĩinĩ wa soybean. Nĩkĩo wonaga soybean nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Kupakula Advanced Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici thia cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na kũmĩteithia. Tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advanced Formula, na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na twĩ itũũra rĩa Mũgaya, na Mũgaya Kĩrĩnyaga Central. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte na njĩra njega. We ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ o tiga ũrĩmi wa ng'ombe, akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone atĩ kĩremaga arũme gĩkĩroge. Arĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi wa Karĩmi, na itũũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo Mũgaya, rĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central, na niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga tiga ũrĩmi wa ng'ombe. Bwana Mwangi, wanjia ũrĩmi wa ng'ombe rĩ, wanjĩrĩirie atĩa? Mbere ndarutaga wĩra itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga, na ngĩruta wĩra gwa kahinda ngĩona mbeca itiraigana. Nĩ ndanjĩrĩirie wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. Harĩa ndaokire ngĩũka he mũcenge maĩbatha ngĩgũra mori 2. Hau nĩho ndambĩrĩirie ũrĩithi wa ng'ombe. Ndarĩithirie ngĩthiĩ na mbere na ng'ombe ciakwa igĩciaranaga. Hĩndĩ ĩrĩa ciakinyire ng'ombe 8 ngĩanjia kuona nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150. Rĩu ndonire wĩra ũyũ nĩ mwega, ingo concentrate naguo gũkĩra kũruta mawĩra macio mangĩ ma kwandĩkwo. Na kuma hau ngĩricaini kũrĩa factory ya Mũnunga na ngĩũka rĩu wĩra wa ng'ombe. Mwangi nĩ harĩ handũ arutaga wĩra, akĩgũra tũmori 2 kũrĩ baba wao, agĩcoka agĩtũrera, harĩa akinyirie iria rita 150. Akĩona wĩra ũyũ wa ng'ombe nĩ mwega nginya gũkĩra ũrĩa arutaga, na akĩũtiga. Bwana Mwangi, mahinda-inĩ maya rĩ, wĩna iria rĩigana atĩa na wĩkaga atĩa narĩo? Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150 kwambata, na iria rĩu ndaruta nĩ hingũrĩte Kamiũngi Bar harĩa taũni-inĩ ya Kagumo, getagwo Unity Miũngi Bar, ona ũngĩ ũrĩa hetagwo ha Mwangi wa iria. Iria rĩakwa tondũ nĩ ndĩrutagĩra na nĩ iria itheru na ndĩthondekete na ngakama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ hotaga gũthondeka yogati thaka na yogati theru na ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndamĩtwara mũkawa-inĩ nĩ yendetwo mũno nĩ andũ a iria ya Kagumo othe makũra mĩetereire mũno, na nĩ hotaga kwendia iria rĩakwa rĩothe rĩgathira. Na nĩ tũrukaga cai wa kĩrathi kĩa igũrũ ũtangĩona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga handũ hangĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotaga kũandi value iria rĩakwa na ngĩona o he rita 80. Bwana Mwangi, tacokera haha. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150 kwambata, na iria rĩu ndaruta nĩ hingũrĩte Kamiũngi Bar harĩa taũni-inĩ ya Kagumo, getagwo Unity Miũngi Bar, ona ũngĩ ũrĩa hetagwo ha Mwangi wa iria. Iria rĩakwa tondũ nĩ ndĩrutagĩra na nĩ iria itheru na ndĩthondekete na ngakama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ hotaga gũthondeka yogati thaka na yogati theru na ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndamĩtwara mũkawa-inĩ nĩ yendetwo mũno nĩ andũ a iria ya Kagumo othe makũra mĩetereire mũno, na nĩ hotaga kwendia iria rĩakwa rĩothe rĩgathira. Na nĩ tũrukaga cai wa kĩrathi kĩa igũrũ ũtangĩona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga handũ hangĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotaga kũandi value iria rĩakwa na ngĩona o he rita 80. Bwana Mwangi, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Ng'ombe ciakwa nĩ magana thara. Rĩu nĩ ũkuona ndĩna thara mũingĩ biũ wa Super Napier na Cameroon ndukanĩtie ciothe. Nĩ maga mbembe cia silage, thondekaga silage ngatukania, ngacoka nĩ njongagĩrĩra maize germ na Poland concentrates na dairy meal, ngaciĩtukania hamwe ciothe. Icio nĩcio indo iria iragia nacio ng'ombe. Nĩ wega kuga atĩ wĩra ũyũ wa ng'ombe no wandĩke andũ. Gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ nyandĩkĩte andũ erĩ na angĩ ibarũa harĩa njoyaga ngahe wĩra. No rĩu andũ arĩa matungataga ng'ombe nĩ andũ erĩ, magĩraga thara magatunangia, makaruta silage harĩa tũigaga, magakama, gathambia ciugũ, na wĩra ũcio noguo marutaga. Kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe wĩ gĩcagi-inĩ nĩ thara, na Bwana Mwangi ena thara na nĩ aũrĩmĩte na njĩra njega, na nĩ ũkũwona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ wega ũmenye atĩ thara nĩ bĩbinda, thara nĩ ũrĩaga wega. Thara ona waigua Super Napier na ũrĩa ũngĩ, thara nĩ bĩbinda na nĩ wendaga thumu mũingĩ. Tũbataranagia thumu ũrĩa wothe tũraruta ng'ombe-inĩ nĩ twaraga thara-inĩ, na nĩkĩo ona thara witũ hana ũguo. No ũngĩtiganĩria thara ona wĩna Super Napier kana ũrĩkũ ũtingĩkũhe kĩrĩa ng'ombe ĩrabatara. Tũgĩtiriha
Bwana Mwangi, taria na mũrĩmi harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ũrĩmi rĩ nĩ mwega. Ũrĩmi nĩ mwega tondũ tani no igwa ndatigire wĩra ngĩũka ngĩthiĩ na mbere na wĩra na nginya hau nginyĩtie ndingĩhota atĩ gwĩciria atĩ no ngote gũcoka na thutha no thire na mbere na ũrĩmi. No wagagĩra mũndũ ũtuĩte itua ti mũndũ ũrĩa iguire mũndũ nĩ ekaga ona atarĩ na rĩtana rĩu agoka kũruta nĩ ũtuĩte itua rĩa kũrĩma tondũ ta rĩu gwakwa nĩ theretie gũtirĩ mĩtĩ gũtirĩ indo ingĩ no thara nga concentrate na wĩra wa ng'ombe kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkaga nĩ ng'ombe na no njĩre mũndũ wothe arenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe ndagoke kũbahatisha oke na ngoro ĩmwe na nĩ wĩra ũkũmũteithia. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa ũrĩmi mwega wa Bwana Mwangi njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe akaheana nginya ũhoro wa value addition ya iria rĩa ng'ombe na nĩguo ũrĩmi wa ng'ombe ũtuĩke wa gũteithia arĩmi. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũgaya njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria cumbe wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ĩmwe rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka oro ĩmwe tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ manyitĩte mbaru mwerekera mwerũ wa thirikari wa kũhũrana na mĩtino barabara-inĩ. Aikaria kagongo kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua no maretia kĩhoto kĩa John Gathama ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ andũ matoĩkaine na njĩra ya ũnyamũ na mĩhang'o ya ũgendi nĩ nyitĩte thing'a kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mwerekera wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Na ithuĩ ta raia na ithuĩ tũtarĩ kĩmwe nĩ tũrenda ũrĩa wothe kũngĩhotekeka tuone kĩhoto gĩa Gathama na gũtikanacokereke ũndũ ta ũcio rĩngĩ itũra rĩrĩ. Na mũndũ bado ndaka overwork tondũ nĩtuonaga mĩtino ũrĩa ĩkĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ kahũa nĩ keru magatwara ngari mũndũ aka overwork nginya ona no acũngĩre nginya bara. Aciari mena guoya tondũ nĩ system njerũ matiũĩ kana mbeca nĩ ikũrĩhio nyingĩ kana ikũrĩhio nyinyi. Ndirĩ ndoka rĩngĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka ndauga nyendagwo maĩ ma karaĩ no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra. Tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ bata wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai tũtireka mahĩtia tũkĩte gũkena na Ngai nĩ wendo na gĩgwĩte tũkene na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ manyitĩte mbaru mawatho kana mwerekera mwerũ ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ kanjũ ya kĩhoto itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mogwati ma mĩtino barabara-inĩ.
mwerekero ũcio nĩ hamwe na kũhũra matereba faini cia hau na ningĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ndereba ũrĩtwarithagia ngari kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 8 kĩrũmanĩrĩrio. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maraiga ũgwati mũnene ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ kana ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino nĩ matereba na ahũthĩri angĩ a barabara kwaga kĩharĩro. Gũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ andũ 28 nĩ makuĩte ndithemba ĩno ika kumana na mĩtino ngũrani barabara-inĩ na gũkinyia andũ makĩria ma 4,600 arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao mwaka-inĩ ũyũ kũringana na ndari cia rũhonge rwa NTSA. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Kanjũ ĩyo ya maũndũ ma kĩhoto ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ĩcemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkwarĩrwo nĩguo kũhũrana na wongerereku wa mĩtino ya barabara na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui ĩnyitithĩtio thing'a nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ. We have lost breadwinners, we have lost family members, fathers, mothers and children who have lost their livelihoods, and all this has adversely affected not only the seamless movement of people and goods across the country but affected our economy as well. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino, honge ici iraiguanĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhukia mĩtino, ikiuga mĩtino mĩingĩ no ĩthemwo, ĩndĩ matereba aingĩ hamwe na ahũthĩri angĩ a barabara magakorwo matarĩ na kĩharĩro. We must observe road safety, we must observe the rule of law so as to avert traffic-related deaths and injuries. Matereba mathiĩte na mbere na kũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na wagi wa kĩharĩro. Maũndũ ma gũcama maũndũ nĩ matige mambũra korwo wĩ ndereba wekorwo wĩ ndereba ũtigane na ũhoro wa njohi ũhoro wa njohi season ĩno tigana weterera Januari yaku ĩkinye gũthe ciaku na mũndũ bado ndaka overwork tondũ ntuona mĩtino ĩrĩa ĩkĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ kahũa nĩ keru magatwara ngari mũndũ aka overwork ngina ona no acũngĩre ngina bara. Onao ahũthĩri angĩ a barabara no morĩtio kwĩhũga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura gũkũ nao maabitha a trafiki magĩthingatwo gũtigĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo. Hii mambo ya kitu kidogo andũ matige kũneo kitu kidogo andũ nĩ marore wĩigĩrĩrĩki wa barabara na abiria mani magĩtige gũkuo mani maringi tondũ andũ nĩ mĩega mani mũndũ akĩgitagĩre na andũ bado wa magũrũ nĩ tuonaga angĩ manyua njohi mathiaga makĩrũraga bara na nĩ mahĩngĩcaga ngina no hĩngĩce ngina ngari ĩkũrĩra ĩthiĩ ĩgwe mũtaro rĩu no tũrie okorwo nĩ kũnyua nyua na wega tũthiĩ ũinũke no ndũ wa nyua wĩ ngari-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa rĩu Mombatha maĩ-inĩ na rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ mathiĩte na mbere gũkuhĩrĩria. Namba ya agendi nayo nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ na kũringana na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi maraiga mĩkawa yothe hamwe na nyũmba cia agendi na irĩkĩtie gũkorwo ikĩihũra ikĩgucĩrĩria akenyoro hamwe na ageni kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Na maabitha rũhonge rwa ũgitĩri kũu mwena wa Mombatha nĩ morĩtie arĩa maracera kũu mwena wa gĩcũa-inĩ maikare mehũgĩte matikae gũkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme. Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Gũkũ mambura ma kirithimathi na mwaka mwerũ magĩthiĩ na mbere na gũtũtungĩria agendi ngũrani kuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũgena kaunti ya Mombatha, aingĩ ao magĩkinyia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩo hĩndĩ makĩonania gĩkeno kĩao gĩa kũgena kaunti ya Mombatha hamwe na kwĩyonera iria rĩo hĩndĩ. Gĩtagwo Agnes Nyokabi kuma Kasarani na niĩ nĩngenete mũno nĩ gũka gũkũ ndirĩ ndoka rĩngĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka ndaugaga nyendagwo maĩ ma karaĩ no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra tondũ nĩ ndona andũ a mĩthemba mĩingĩ nginya ciana nginya atumia gũtirĩ mũndũ ũretigĩra gwĩthambĩra. Niĩ njĩtagwo Vero na rĩu tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ bata wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai tũtireka mahĩtia tũkĩte gũkena na Ngai nĩ wendo na gĩugĩte tũkene na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Onao agendi kuma nja wa bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgena mĩena ngũrani hĩndĩ ĩno ya mambura. My name is Maciej Jankowski. We are from Poland. This is our first time in Kenya, so we love it. Yeah, we'll enjoy it. Amazing place, amazing animals. Everything was perfect. My name is Victoria.
I'm from Poland. It's so very beautiful. Maybe in future I live here. Ndaigua wega muno na ndire ndaigua guo. Gwithambira guku tu guikara guku tu ngaigua kariera gekega na maundu ngaigua nginya hakiri-ini ciahorera. Ahũri biacara nao magĩtarĩria ciĩgiĩ kũgacĩra kwa wonjoria mũno makĩria rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mambura. Manjĩtaga Wacira Mombatha, ta wĩra wa flota na kũigĩra ageni arĩa marauka kuma Nairobi gũka Mombatha gũthambĩra. Wĩra wĩ sawa tondũ nĩ hĩndĩ December ĩkinya nĩguo season tututaga wĩra season. Kufurahia kazi, wanafurahia customers waje kwa wingi, mpata pesa ndo napata sana furaha kwangu. Ona kũrĩ ũguo ageni arĩa maraikũrũka Mombatha nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio maikare marĩ maitho kuona o me ikeno-inĩ nĩ kũrĩ arĩa marona gaka tarĩ kanya ga gũthũkũma na kũmakungia wara. Manyumba zimejaa na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu, wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu na aciari, arutwo hamwe na arutani nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ woyani wa arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria tarĩki 12 Januari ya mwaka mwerũ werekeire gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kiambu. Aciari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga hahũ ĩrĩa marĩ nayo nĩ anyongerera marĩhi ma bithi kũrĩ ciana ciao rĩrĩ gĩthomo kĩerũ gĩa CBE kĩraingĩra ikereka rĩa bata mũno makĩria. Ningĩ nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarekereria mbeca cia kũramata mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũtarĩ na mũhĩnga, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gũkũ aciari magĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, no maramakio nĩ ũrĩa arutwo ao makaingĩra kĩrathi gĩa senior secondary mwaka ũkĩte. Elizabeth Wambui wa Muthemba, tondũ ona idea ya pathway it is still very new kũrĩ aciari na no new ona kũrĩ cukuru na no new ona kũrĩ arutwo. Computer lab, laboratory, icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda. Koguo thirikari ĩngĩũka no tũkene. Na warimũ makorwo makĩongererwo tondũ twathiĩ junior school nĩ tũrakora twĩna shortage nene mũno, nĩ tũrakorwo tũkĩbatara arimũ aingĩ mũno. Arutwo arĩa mekĩte wega onao marĩ na guoya wa kĩrĩa magakora hau kabere na ũrĩa macagũrĩte njĩra yao ya mathomo kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. My name is Joy Washuka. I got a 68 points. Nitũrona nginya government nona nĩrarehe na ũritũ ũcio wa gũtũma nginya tuone nĩma ĩnacio na nĩtũkũhota na nĩtũgwĩtwo cukuru ĩrĩa si njega nĩ ũndũ wake gũthoma maũndũ marĩa tũrenda. Repeating a lot of practical stuff. Technology has to be used somewhere, you can't just learn off books. We have to learn off information that the world itself has also learned, and that's mostly on the internet and also on other technologies, yeah. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ marenda thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra o mũrutwo kana capitation mbere ya cukuru ihingũrĩtwo Januari, nĩguo aciari matigakuithio mũrigo wa bithi na kũgũra indo iria irabataranĩka makĩingĩra kĩrathi gĩkĩ. Aciari mena guoya tondũ nĩ system njerũ, matuĩke kana mbeca nĩ ikũrĩhio nyingĩ kana ikũrĩhio nyinyi. Tondũ mathomo ma mena tofauti, mathomo mangĩ nĩ ma practical, mathomo mangĩ maranindi nginya kũndũ gũgũkorwo na workshop tondũ andũ nĩ magwĩka maũndũ technical. Koguo aciari mena guoya tondũ marona ta mangĩthiĩ metio mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mahote ciana ciao gũthoma pathways iria makũingĩra. Aciari marĩ na guoya wa gũkuithio mũtharaba wa kwanjĩrĩrio kwa mĩako na indo cia rabu iria kuona kũringana nao cukuru ciaya gũkorwo itarĩ na kĩrĩa ciana igũbatara gũthoma. Nagwo Kenyanji wa Mũirũrĩ the PHA Gĩthũngũri Town na kũmahe capitation ana tũngĩũria thiĩ na mbere na kuongerereka nĩgetha ciana icio ihĩtũkĩte igĩe na kanya ga gũthiĩ na mbere na gũthoma mathomo mau mao. Na minister wa gĩthomo aheane assurance atĩ kwĩna mbeca cia gũtũma gĩthomo gĩthiĩ na mbere na makĩria grade ĩno ya 10 ĩraingĩra thĩinĩ wa high school na nĩgetha gũtikae kũgĩa na challenges ta ũrĩa tuonete kwĩna challenges cia capitation. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Aikari itura ria Kagongo kuria mwena wa Kibeberi Nyandarua no marathiĩ na mbere gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. John Gathama oragirwo ciumia 3 thiru na agĩũkinyagia rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũraikio ngono nĩ honge cia ũgitĩri. Njũragano ĩrĩa yatũngirio Gathama ĩrakinyia 5. Namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ ekwĩrwo matarĩ maramenyekana kũu mwena wa Kibeberi. Simon Igure nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Thengia ya mũingĩ wa Kagongo Kibeberi gũtabania mũrũrũngano maita merĩ makĩenda kĩhoto kĩa John Gathama ũrĩa woragirwo makĩria ma ciumia 3 thiru gĩkinyanĩrio. Gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono maabitha a borithi makĩorotwo nĩ kwĩgucia gwĩka ũthuthuria. Tondũ marairĩra bamĩrĩ ĩyo tondũ ndĩna kĩndũ nĩ mwana wa mũthĩni tondũ ti mwana wa gĩtonga. So no twende kwĩra thirikari o harĩa yothe ĩrĩ, mũndũ ti ngũkũ, mũndũ ti ng'ombe, angĩakoragwo ũguo na kĩhoto gĩake gĩgathiĩ. Acio angĩ ana moragĩtwo thirikari ndĩramenya na records. Ithuĩ ciana cia thĩndĩ twatherwo kĩhoto gitũ, reke muoyo ũtige gũkorwo wa mwana wa gĩtonga na muoyo wa mũndũ atuge muoyo ta wa ngũkũ. Na hasa haitũ rĩ, maũndũ macokete magekĩka maigagĩrwo sedimeni wa gwitũ no ni hoti atarĩ. Andũ a bamĩrĩ na arata maugĩte kĩu ti gĩko kĩa mbere mũndũ kũragwo mwena ũcio, kuona kũrĩ andũ angĩ ana merĩga kũragwo ĩndĩ gũkaga gũtacũkio makinya ma kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ithuĩ tũmenyekera tũgũteithio tũthike Gathama tondũ mwana wa mũthĩni arakuire. Ithuĩ no akona ũguo ũcio ũkwarĩtie mbere twĩkĩra ngobo tũmũthike nĩgetha ũhoro ũcio tukume na thutha. Na nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, kũrĩ kũngĩ tuonaga andũ makĩaceria mikononi, na rĩu rĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mbia tũkĩte gũcanga rĩ, thirikari yathire kũ mũndũ ũcio ũngĩ oragĩirwo haha, thirikari ĩkauga nĩ eka postmortem, ũcio ũngĩ akĩũragwo nĩ eka postmortem, nĩ kũragwo oragĩtwo. Nĩ ikinya rĩrĩkũ mekaga? Rĩu marenda maabitha ũtuĩria DCI kũhĩka gwĩka ũthuthuria nĩguo kĩhoto kĩrũgame. Nĩ tuumĩtwo ihoto citũ na ithuĩ ta raia na ithuĩ tũtarĩ kĩmwe nĩ tũrenda ũrĩa wothe kũngĩhotekeka tuone kĩhoto gĩa Gathama na gũtikanacokereke ũndũ ta ũcio rĩngĩ itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Okabi-inĩ na aikari a itũra rĩa Kisiriri gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya rũgongo marorie thirikari ihĩke gũthondeka ndaraca ĩrĩa manyitithanĩtie na itũra rĩa Ololpil kũrĩa marathungũka makĩria ma kilomita 20 handũ mangĩthiĩ itĩna rĩa kilomita 5 tu. Maroiga thĩna wa gũthũka kwa ndaraca mwena ũcio nĩ ũcũngĩrĩire mĩhang'o ya ũkui kũhotoma na makĩria kumĩrio kwa magetha mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩwe ũratũtarĩria ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ Kipkorir nĩ maugĩte makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ rĩrĩa maroima mwena wa Kisiriri gũthiĩ mwena wa Ololpil, makiuga ndaraca ĩno ĩngĩthondekwo no mateithĩke na njĩra nene na kũria atongoria ao mamaririkane nĩgetha makahota kũrutaga irio ciao. Kwa majina ni Geoffrey Kipkorir Kabirer, mimi ni mkaaji wa Kisiriri, na shida kubwa yenye tunakuanga na shida ya Kisiriri ni madaraja. Kwa mahali ambaye daraja hakuna na bande nyingine inabidi usunguke mbali ndio ufike ng'ambo hiyo. Na mahali inaitwa Rorobil. Kufuka kwenda Rorobil inaenda karibu masaa mawili juu inabidi usunguke Stipis ama uende njia ya Rotian ambaye ni karibu kilomita 20 na ambaye kama wangetuwekea daraja ingekuwa kilomita kama 5 kufuka ng'ambo hiyo. So na hiyo mtoni iko changamoto tena hiyo mtoni juu sasa hakuna daraja. Na baso akiuga makoretwo na ihinda iritũ kuona nĩ arĩmi nginya tinga iria marĩmaga nacio nĩ iremagwo nĩ gũkinya mĩgũnda-inĩ hamwe na rori iria igĩraga irio kuona barabara ĩno nĩ thũku na gũtirĩ ona daraca. Kwa majina ni Johnson Nambaso. Tuna shida ya mabarabara hizi za kuingia mashambani. Hii magari zikiingia kwa mashamba hakuna gari itatoka na mzigo, kukinyesha hata pikipiki haiendi. Tuna hizo changamoto. Tuna changamoto bado na hata bado na mashamba zetu wakati tunalima matinga ikiingia kwa mashamba kupata usaidizi inakuwa ni kazi. Hata madawa zenyewe zile tunapata tunausio kwa bei ghali juu ya usafiri. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2. No rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Hi, I'm here. Karibu sana ref. Thank you. Nili na kaurudia gĩoka tukimenye iharo-inĩ ũrĩa kũhana. Nĩ kũraire. Nĩ tũgũkwĩrĩgagĩrĩra. Eno kwenda. Tũgũkwĩrĩgagĩrĩra. Na rĩu rĩ. Anyway,
hari uri ongiamukenia muno no tondu nake ndugo kuragithire ri reke tukiganire ro guo kurari no ngori nyanya ri otukomwe mubira-ini umwe ri yes ino urari muci gatagate ka Man U na Bournemouth no urari muci ni Old Trafford kana ni Vitality mari kuria the Theatre of Dreams okay hakuhiri tusambe mbere ya magiri no ukuragithire uguo ngithina cio ciothe right timu nacio riu nira kinya kuria Morocco timu cia mbere cio cigukemberia gukorwo igikinya nigetha naguo Africa Cup of Nations nayo tukionera gukorwo gukihana ndakana kuri andu athaki matimana ari eme thiini wa ligi ya Ngeretha ngibatie marathie mageno managethagira timu ciao right AFCON yambie riu twambiririe kuona ma stress mangi ma Man U Chelsea taru andu Arsenal mahitukwo ni Man City megukena muno mekurira AFCON Koba guthikwa ni mbete kasi AFCON iratumire beke atia iratu matire muthaki no morathiko imagine karibu asante Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 wa mathako na mwana ihinda ringi rega nigetha tuguthuke 1 ho nginye haruni citu ngihoka ati muthenya waku no ambirire wega utari na kauru na karibu athaki hamwe na nyitite mi mathako-ini mwena wa Nyeri na muno thiini wa wodi ya Kirimikuyu ni moritio mathondekerwo kiharo gia Kaiafa tondu hindi ria kwaura mahanaga ta thakwe ni ndoro na kungi makarumwo nginya ni zuri kana zuraku na gucungiriria gukorwo makigutha mubira kuria mukonyo urorete mwandiki witu Theuri wa Mbogo reke atuhinyirie ici thina wa iharo no uthite na mbere gukorwo uri muhinga hari kwambira gwa ikiro cia mithako itikanite matura-ini mwena wa Kaiafa athaki makiuria thirikari kwagirithia kiharo kiu niguo githakagirwo nyagia riria kuri na mbura unaona ta umuthe kwaura uria kwina maria tisi guthondekwo kiharo gwa guikara the fans ndina mbeca ta milioni 3 twikire changing room twikire toilet aberration block both for ladies and men na tucoke defense kiharo giki nigetha gikorwo gikiega gikorwo gigiteithia anake aitu na gitige gutuika abused hindi ya betika cia Anthony Dagita niho athaki maikitie ritana riri guku makiuria ateti gutiga mutugo wa kumahuthira riria gwakinya hindi ya kambini gutuhe buti gukira gutuhe bia tondu bia ciguthira rio ni kindu gia kuhuthira ona weekend imo no buti tuguthaka season yothe na train ni maundu mo kwina youth irathaka wega magoka guku macinani at least maga promote kwina youth irathaka wega no ndionaga chance timu 14 cia mubira wa maguru kuma wodi ya Kirimikuyu igitugo na uniform na iratu cia guthaka undu uria matungiritie na team cia football 15 gutire team itana inokia a pair of boots per player fira mwega na just neither mahote go compete na other teams in other constituency na other wards na ka challenge ndo ire twahetwo ni cia thirite na tugicoka thutha nigetha tuthi game ici ingi iroka ri tutirĩ na kits cia guthakaga koguo ni matuteithia muno tuge ni ire goro na tutikire na bia no maundu ta macio no na riu ni oka ni meria ni atuhe iratu ni tukuhota guthaka tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo Anegi thengi muno Theuri wa Mbogo ni gutunengereria icio cia kuma muno cio wa kaunti ya Nyeri na riu tuthie hemwe kwa mwe nginya kuri ligi ya Ngeretha kuria kiunguriria kurio ni nda kuira ngoro kuigua kiwaru na kiwiru kia ngoma nicio iranyitira thaki ya kirabu kia Manchester United hai tondu thutha wa kurutaniria kunene manacokire gutunywo nyameri kanwa-ini ni timu FC Bournemouth na kuma draw ya ngori nya kwa inya na uguo kurigiriria Manchester United kwambata hari timu inya njega Manchester United maronete ta makinya thutha wa gutongoria na ngori igiri kwa imwe kivindi-ini kia mbere no indi macoka kivindi gia keri timu ya Bournemouth iracoka gukorwo ikiambiriria gwika Manchester United matharau mari kwao na ngoru cia ihenya cia Evanilson na Marcus Atavia. Dallow edge of the box, curl into the back post and lifted in by Diallo.
Petrovic didn't get there. It took 2 touches by Amad Diallo. I think he got a little bit lucky. In fact, it was off Petrovic's left arm and then just nodded in by Diallo in the end. Here's Semenyo, bit of space to drive forward into the box, looks up, shoots low, off the post, and in! Bournemouth equalise! No ende Bruno Fernandes aragutha mukwaji wa free kick goko Matheus Cunha na keke timu ya Manchester United guru ici ciao ciere igitigana na ndagika igiri. No ende mutimu no erigite na horo cio korwe tongoretie wega muno makiria matigetie ndagika 6 nigetha mubira uthire. Muthaki wa miaka 19 Eli Junior Krupi aracoka kuiganania timu ino ya AFC Bournemouth na kurigiriria timu ino ya Manchester United kwiganithia mari kwao. Here's Jimenez, though, flying forward, finds Krupi, Krupi shoots! Krupi scores! It's 4-4! Unbelievable! Unbelievable. Na gukinyerera timu ya Manchester United mari na baitha na point mirongo iri na ithathatũ thutha guthaka ngucanio 16. Goko timu ya Arsenal no ithiete na mbere na gukorwo gitongoria kuma hari Manchester na timu ya Manchester na Arsenal matiganite na point 10 thiini wa ligi ino na ni ngucanio 13 timu ici ciothe ikoretwo ithakite. Na modu ya roine ni bamba moto sana. Jita kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva Madako na Noro FM. Terere, niki hedi ciothe tuninaga cai mbere yaku nina mugate. Cai wa ne identi. Ate? Identi. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininete cabaci yakwa. Waiter, ongerera identi giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no identi. Cai wa identi unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Identi ucaja muraga fiu. Ongerera identi. Identi, the finest garden tea. Ogerie omothe. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harry box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara ukigita mwako waku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na mutaratara muhuthu wa marihi wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wekinye factory-ini itu Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyendelia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Hey bro, niki kiratuma urie ndwarana haria hamathe niguo hena chapo nyingi na mboco kwa wingi. Maundu mothe ni mega. Ai, mani tamenya beti ciakwa ciothe ni iraheire. Ndirageria gwetha timu ingigirira nacio haha nyona kana ni ngucokia. Hau niho hitagiria. Tiga gutengeria hathara. Mundu igagirira riria ahoreire. Na hau anga ni uhoro wa ma. Reke nyambe horere hanini. Kuigirira beti no ta njira imwe ya gwikenia. Rimwe hurukaga hanini. Igirira riria uhoreire.
Ndumiriri ino wareherwo ni the Association of Gaming Operators Kenya manyitanire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki. Ciuthi cia kamari ni cia andu makinyitie miaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andu a nyumba ihinda riria tutoire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County. Ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jerothiga na Shiro Ann. Ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George na ke MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium, Murang'a County, juma ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba. Ndukanahitukwo ni mwago uyu. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 na harĩ ũndũ ngwendaga gũkũmenyithia Nyox wa Kata. Abitha ũmwe wa borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ararathire na aroraga mũndũ kũrĩa Ndururumo Trading Center mũthenya wa Kiumia, na aroragire mũndũrũme ũcio nĩ tondũ wa ndũgũ cia kĩwendo. Abitha ũcio aretwo Peter Macharia arakoragwo Ndururumo Patrol Base. Aroragire Benson Kipkemboi wa ũkũrũ wa mĩaka 29 akĩhũthĩra mũcinga wake wa G3. Na harĩ na Laikipia West Sub County Police Commander etagwo Francis Ng'ang'a arauga atĩ Macharia ararathire mũndũ ũcio ũrĩa tarĩ nĩ raia na aracoka nake areratha. Arakua. Kogoro marakuire mwire tu atigwa kihikio ni ungi. Ndio igwa mwiciriria hau naguo no wakundera. To rimwe gwiciria ni marakara maria mukundu akoragwo namo ri. Ugeciria ru woraga cause you see need to understand. Uhuria ungitwika ati watwika we mwarakarania mworagana mundu uria mworagana mworaganira atigwo guku ni tore wigwa gati atumia manyitana na tina urugwire ndi mbere ya Ngai ni ndingirwa na muhiki ni undu wa mundu rume kukurie ona ngwiraga ma nie ndike atire ungore bara nie tunyitane macati ati na mundu atikana ati thie ngamurugamie na ni mundu mugima kuria pio twacemania guku Nairobi tariu tawe ati tugie ndugu ati njigwe ni urariria uria nyawira na hau ni urwamenya by the way ugwati uria uingi na gutwikaga atumia aingi aria mera ngata matirera ngata ni tondu mathiete kumathira ciana matirera ngata tondu mathiete biacara matiarera ngata ni tondu wa scandal cia wici wa bia cia bururi mera ngata gicunje kinene ni tondu wa kiugo wendo na kuria witu reke ngwire korwo matwemenya wiyende utanamba gutwika ni wathie gutengerania na andu acio angiri. Unfortunately mundu ni mundu
na marakara meguka nĩ moka na ndirege kuria na moka rĩ rĩmwe mokaga magagũkora ndukoragwo wiharĩrĩirie gũtirĩ mũndũ tarakaraga ona nĩ nyonaga rĩngĩ haha wahiũkĩrwo kurakara nĩ nomo na nĩ wega kuria but to what extent rĩu mũthuri ũcio rĩu ndarĩ ho mũthuri ũcio nĩ arakuire ũyũ mararwaga nake nĩ arakuire mũirĩtu ndarĩ aronekana nĩ hĩndĩ arathi na mbere na gwethwo nĩ maabitha a borithi onokarĩ in the picture what will it change gũtirĩ ũndũ ĩgũcenjia marakara nĩ moru marakara nĩ mũtino njĩrĩgĩte kũrũmĩrĩra kũrĩa Inooro TV rũgano rũmwe rwekĩtwo rwa airĩtu atatũ makoragwo kũrĩa Lang'ata Women Prison na mekire ũguo rĩu niĩ ngakorwo ndĩna mũtumia wakwa haha na my sisters me hau kamera ũkainga mũgũrĩre ranji tũgagĩthiĩ mũkawa tũkagũra ranji ngaumanie kuoya thimũ magatigwo marĩ atatũ magatigwo mena mũtumia na magatigwo marĩ ana airĩtu aitũ atatũ my sisters atatũ na mũtumia rĩu rĩ kumbe ona egwĩtĩtwo mũcemani tondũ nĩ akoretwo agĩkũma mũthuri akĩhũraga mũthuri rĩu koguo gwĩtĩirwo nyũmba koguo na thimũ ĩno ĩroywo ti ya biũ nĩgetha hagĩe opportunity aya mambe matigwo mamwarĩrie rĩu nake arĩrio rĩ ta mũndũ rĩ agĩkĩhiũkĩrwo akĩmoria nĩkĩ kĩratũma mũingĩrĩre nyũmba yakwa nwanyita ndagĩka ta ĩyo rĩ marũga mothe atatũ noyũ ona ti mũmbanĩra ũmwe wao gũtimenyekaga rĩu mataragĩria ũmwe wao ngũcia akĩmũikia akĩgũthwo ha harĩ ũndũ ũngĩ nĩagũthũkio thibitarĩ nĩekũrespond ũhoro wake nĩ ũgũthigire nĩ amauma ho sister 1 sister 2 sister 3 othe Lang'ata kũu mũthuri nĩ auma ho aca CCTV ciarwo mũthuri na nikio ngwiraga kuria maundu maya mamba kwi maundu maria wagiro ni kuga atiriri haha ni ugukwira toria ngiri kuagira mukuyu ni nigetha ciana cieke atia iture muoyo no kuria ta imagine ndakwira gutiri kindu kiritu na gutiri undu muru tondu tariu ndakwira imagine miturire iritu a university aria mekuria Lang'ata haya atumia mauga ati ni ndarakarire muthuri wakwa banari ndoire acid ni rwona ngano icio igitari ati ngithinga itiriria mundu na reke ngwire obani kuria sadly to say kumo hende ya maandiko mundu miaturite wake akobana kidogo na no wega reke tukauga gatiriri tigwite I do not condone no riu to niguo kuriri ndukanetikire mutumia na reke ngutare mutumia rucini rwa umuthi wiyende mbere witikire wiyendere tuindo twaku wegia kiria gigiaku ucoke umenye wa mbere ati we muoyo waku ni umwe na gutiri kindu kigagiro ni gukorwo igitwika ati ni worth kwanja ko ni cianari ati ni ciana ngurwagirira nie ni kihoto gia cia muthuri wina magego thate tukuria umagaraga uguo ma agatwika ati athie atinda akihurana na muturire ucoke ukoragane ni undu wake kana mutumia wakora guko kwa Inooro mwithambu ni no ngwiraga atirire arume matihana ta inyuĩ ni muhotaga kwiyumira arume ni magucia ni maturagwo muno no menye kwa hindi igoti riugire atiriri we ta riu no na ungiuka gwaku nyumba mutumia wakwa uko kana yecira wacirirwo ugitwika atiri uyu akorire mundu rume ungi gwake ungikora mundu gwaku hatiri undu ungi agitwika riu weri igoti riugire atiriri ni undu wa that time ya marakara na anga tondu ni gwaku na ni mutumia waku ri hau erirwo ati ni cira ni ukunyihanyihio no twike ati no ekore ona te kuoho ungikora mundu gwaku gutwikaga ni rugano rungi ngurani indi marakara macio ni moru marakara ni mutino riu mwanake ucio ndari ho arathiete kuruta wira wa borithi agethere andu ake ucio ungi nake no ni tondu wa ndugu na maundu maya andu makiigagirira njira atiriri ucoke weigua atiriri muthigari na mutumia muci aratigite na ciana aroka makoyana na muiritu riu royo ni mwanake uyu ruka imagine the process by the way tatuiria kuria witu ukuigua atiriri muiritu urarwirwo ri ona ndari mutumia wake officio anyway pole sana kuri family icio pole sana no mathina ma meciria no maingĩ marakara tutigane namo tondu twirondora ingi mekurera Lang'ata na kuria kungi ni maundu-ini macio reke tuthie kuria kwa Wigo
hihi wihokere andu aria wendete no cio wihokere wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku riro ri mihango-ini yaku riu turakurehera WeGo ni njira njega thuri na njehokeku ya ukui na matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati ni mara customers ni maheagwo cashback mathi thabari na WeGo. Download WeGo kuria kwa Play Store kana kwa Google Play Store kana kwa App Store uhote gukorwo ugikimihuthira. Ningi no wandike kiugo WeGo kuri 20425. Aya wamwira tuthiite kuria maundu-ini megie ugima wa mwiri reke nyambe ngutware imwe kwa imwe nginya kuria gwitagwo kwa Lea githii kia New Palea ni gikureheire mutu wa ngima witagwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ugakuhe ngima ina vitamin ukagĩa na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia nĩ cama ina mucamo mwega ni njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na cio cavaci ni cia mutu wa Lea Premium Wheat Flour ni cavaci, keki, mikorogo, mandathi, thambutha ici ciothe uraria cia Lea Premium Flour, nurturing the world. Na muthikiriria uguo niguo kuri rucini tukwenda mundu arahuke na thia karute wira uria wagirire. Reke twiro cia Changamkia, Chrissy na Inoro FM. Mabura ma Kirithimathi nimo maya riu kena we family yaku reke ituone kindu gia kuria reke Kirithimathi itu yagire o kwagira tahura mbica gwa kahinda gaka utwikite ati we wathie nyumba wakora riu wina mutu wina tukuo na wina bithi ya January 100,000 no ciikio guo na muture waku ugie cama. Riu ni wega woe thimu yaku ingire gwa *236*2# turauga ni star niyo itagwo nyota 236 wekire *2 wekire arama ya reri ni ugukorohetwo 100 points kuingira ni free of charge. Kuma hau niho riu ukurio ciuria cia Inoro. Ciuria ici worio cia Inoro nicio ucokagia ukarengwo mbeca nacio igatuma wĩingire thiini wa draw 100,000 ni undu wa Kirithimathi. Na twamba guthii riu kuria maundu-ini megie ugima wa mwiri no tugithiaga cai uria turanyua ni cai wa Eden Tea. Cai wa Eden Tea tugaga inashika haraka. Eden Tea kuma kuria Karira na Estate ni cai unginyua muthikiriria na uhote gukorwo ugiikara na ugiikara wega wi mucanjamuku. Inashika haraka. Eden Tea yukaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, negoka na packages ngurani dukaini na supermarket. Eden Tea ni kuma kuria Karira na Tea Estates makoragwo kuria Limuru Tea Plantations. Uthuka dukaini wigurira macani ma Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaũkwo makiria uria twagĩrĩire kurora mĩĩrĩ itũ. Cervical cancer ino ni ndamathia iria irakorwo ati ni weroraga atumia aingi muno makiria thiini wa bururi wa Kenya. No ni twambiririe no horo igi breast cancer iri tongoretie ona ningi tutikariganwo ni prostate cancer hari athuri tugacokerera ningi hari cancer cienda. No tuka ni cervical cancer ri ikiraga ni kineke hitha tondu wa mbere mutumia ni macemania hita ringi na muthuri wina germs cia HPV kana human papilloma virus. Ona ningi taringi gukorwo agiciria tu no ruo rwa kawaida aningi umenya teithwe na kahinda ka mweri riu rimwe tutita ukaga maundu maitu muno ni tondu wa gukorwo kahinda gaka nigo kana gututura na nikio muthi ndirenda atiriri. Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitari wa Santa Mokeno kurigo mwena wa Murang'a atutaririe makiria uhoro wigi cervical screening. No wega muno wambui wa muturi ni kunjita guku Inoro. Umuthi no nyende twarie topic imwe etagwo cervical screening. Ino kana guthima muromo wa nyongo ya mwana. Ino ni undu umwe wi bata muno tondu screening ino ni weroraga uhoro wa cancer ya cervix. Na ni mu cancer ya cervix ni cancer ya common muno kuri atumia na no yuke kuma mutumia othe tugaga kuma 15 nginya all the way nginya old age. Na undu wa kugegania ni ati cancer ya cervix ugiscreen wega ni ukumiona ta miaka 5-10 itari oka. Kwa gutiri mutumia ona umwe wagiriru no gukorwo na akigia na thina uyu wa cancer ya cervix. No undu wa kugegania ni ati andu atumia ringi tuonaga mokaga already cancer yukite igatuika nginya ikaneneha igatuika grade 3 nginya grade 4, yani kuonania matikoretwo magithimo. No uringienda kwira atumia ni ati
guthimwo gwa cancer of the cervix screening ino ndiri ruo tondu no sample irutagwo na thikũ ici nginya kwina cia sample cia mundu kwiruta na agathimwo na wathimwo result icio ona ingionania hena thina kwi mathina mathondekagwo na magathira na agikorwo he undu ungioneka ni ukwenda rigi cancer ni roka kana ni ukite na early stages ni thondekagwo na igathira koguo mutumia wothe ni agirirwo ni gukorwo agithie guthimwo na tugaga mutumia agirirwo ni kwanja guthimwo riria atuika sexually active niguo agirirwo ni kwanja guthimwo na every other time o miaka 2-3 agathimagwo nigetha uguo ndaiga mundu ni ugithimwo uguo ugikorwo ni urathimwo kaingi undu ucio ugikanja guka ni ukamenyeka tene na ndukaguthumbura koguo ingira atumia othe o haria mundu ari ni wega gukorwo tugithimwo na nigetha na githimo giki nikio gikundu guothe oguo ndacokere ringi gitire ruo na mundu ndagetigire no atumia ingi matienda kuoneka njaga no ningi na ongehitha njaga na harafu naguo murimu uke no ukoneka koguo ni kaba ugithimwo ugiririe na kuma hau no giture matuko maingi tondu cancer ya cervix uria ngwici andu aria hihi no iguaga ingiuka niyo iragi atumia muno na ni iratuma atumia ingi muno makue matagirirwo gukorwo magikua niwe igwira nie njitagwo Wambui wa Muturi na kesho ni ndagitari Karanja Kimiri na ni wakuma thibitari wa Santa Mokurego mwena wa Murang'a ugima mwega mwiri ni kirathimo. God bless you, bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Meri ya guku bururi-ini igitamba thi yothe handu ya ruma kuma ngumo njega guku Afrika o nginya kuhe andu mwigitio wa kimbeca thi yothe handu ya ruma. Riu insurance yaku ni yambatirite gikiro kingi na Sanlam Alliance. Rucio rwaku ni rwega riu. Cerera sanlamalliance.com umuthi. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria ya mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambiriria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingiihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ugima mwega wa mwiri. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gikiro kia iguru, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthia na gutumira irio iria iraria wega na kuhuthira indo cia kiguni iria ikoragwo irio-ini. Ririkana indo iria cigeretio na igetikirika gukuhe uhotani thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria ni Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na ni cironekana matuka-ini mothe morimi guothe bururi-ini. CKL Africa Limited, doing more with you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi uka eni uyu wathiomo ndagera hawa jambi ena stress jambi riku uyu my neighbor ena stress itha jambi ndamukora ikarire kiugo kai mataramenya kire mekuria thiguku ndeto kaiko ndeto iko ithe ndigikwiraga ndi roho nithi ni tuli roho ndeto iko hau aja to ndiraigwo ni maroka ari itha weru amuroi maroka mariki kiki maroka gwikate guku ndona niiri ndasemania na mwana kare wendagia ndubi ndagura igiri haya cikari o nyumba uguo mangiuka ri kuri makomaga ite kuri makoma agikumigeka iguru ndubi cia riu ri kina ruwa na guku thiki na guaya na thiini na baba thiini na gitamba iguru ona ndurabatara murengeti ndurabatara murengeti ndagura meri na iyo ni ndagurite meri ndenda korwo na manana o mundu giake itakiwe maroka manaigana na gwakwa momokaga kuomoka niguo ni ndera muthuri ucio atiriri niona ingiga gia kuria ri mena gwa gukoma at least na magi akuria magikome wega makome wega ningi mekwaga kuria atia kai kianda kira gite yurite ngwaci Nairobi matura mariaga kiria migate migate maroka guku maria migate ore matiuke macenjie na hamburger na pizza na pizza riu guku maratheca ngwaci makome na nduma makome na ngimera tukanio marigo mahuti ma maboco na mirio naone gagithwini njike icio nicio nyeni
cia kuria ngima nie ndikuheo stress ni andu ati ni moka asa undu uria mwega ri wajambinde ndamucanura tondu ciana ciaku ni ndiciui Waweru na Samiri matingiuka matirira gia kuria no magakarehera mutheo kanyamu amerie mata riu ni hindu wanjiria kwaria one riu ni kurerwo kanyamu ni ukurerwo kanyamu nigetha umerie nigetha umerie mata wone gia gutua nigetha urathime ciana mwina nyina Waweru inake mundurume uria ciana ciake ituraga cietereire akuigae ndari acionia na ndacionirie gwetha tiga kugera ku ni tukuru ni mudi ya thiguku aciari aria muciana iroka tiga ikomaka ni megukana gia kuria na maga matiethete o tigiti merete ginya gia kuria na maga murie kiria gikoneka gwaceirie iku na marege kiria kibata Paulu ri ni mundu arie kindu na gie na thayu wa unogima wa mwiri na mucemanie tandu athakame emwe tondu ndenda gucoka ya wajambi ri ukwenda ni mutwarire riboti ino ena gia kumahe na atari ndakamake muthenya ucio wakinya kiria gigakoo kihite ri nikio thiguku kugigakoo ni ngima hiu ni o thiguku mamirie na stairu hiri ona no mamirie na toothpick nigethe twike ni thiguku ni na ndirathire ndiragura mahindi ma thubu mugatherukia gatira ngetherukia hau ndona ta kuratara gutarathi undu ri ure mahindi ma thubu thaburia ane mundu kihindi athugune ni ciana mundu kihindi athugune guka nyama ici itarahia riria mari ciria gere thubu ngure ndimatigire mahindi munyakari ndeje nduri na gwika uguo tondu no ni bebangite Merry Christmas ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ndagika ici 10 itigarite hatiri undu ungi ngomba kuguthuka imwe kwa imwe nginya kuria Heritage Mabati ndugu yake kanyamu kau munene kai na ithuĩ tukirite rea tukaria kiuku nice tukanyua Edenity riu ungigicoka uge atia maundu ti wega haya muthikiriria tomba guthie kundu gogwitwo Heritage Mabati aya makurehagira mabati megwitwo box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile na z tile maonekana na marangi ngorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 tukoragwo na deca roofing tiles tunathishia steel gypsum channels orodumwe na mafati ma gukorwo tukikihurira kana mishumari ya kuhurira mafati orodumwe na indo ingi cia mafati muthikiriria turakunengereria mweke wa kuriha mdogo kwa kahinda ka meri 6 nitukuheaga delivery kana tukurehagira mafati moya na mathaa 72 nitukoragwo na product ciothe cia mafati guthuka haria Ruiru off Thika Road exit 13 gwa Cairo stage namba 0709 368 000 ningine uthi kwa www.heritagemabati.com nigetha tunyite mugeni witu ugenire Kenya behiuke kwa andu megwitwo Sifao Mobility nio makoragwo mahetukitio hari kwendia ngari cia Toyota Hilux hari na Toyota Hilux single cab hari na Toyota Hilux double cab 2 wheel kana 4 wheel drive manual kana automatic muthikiriria ungenda kuingira thiini wa Hilux Owners Club na wamukire motungata ta ma services orodimo na partnerships na deals cia mwanya kuma kuria kwa Sifao Mobility hihinya *519 *44# *5199 *44# uingira thiini wa Hilux Owners Club. Hilux Owners Club ni makoragwo magikuhe mweke wa gukorwo wikaire wega no hote gukorwo kijoin na wikarananie nao ndagika iria tukiri hamwe nawe ririkana indo ciroka we warehire ngari yaku niwe wereheire ni kugura ugurite gwa Sifao kana hihi ni kugura ugurite na wina ngari ino ya Toyota Hilux double cab kana single cab hinya *519 *44# uhote gukorwo gitungatirwo wikura gwa Hilux Owners Club nigetha tuhote gukorwo tukirikiriria nigo tuheshia macani nigetha turikiririe ithe tauga macani turanywa cai mwega na tukunywa cai wa Aident kuma mitamburuko ya migunda kuria Limuru kuria Karirana Estates we murimi wa cai we urakuria cai ni ngatho ni tondu ni mutumite tugie na brand itu twitiagira guku bururi-ini ya Aident riri uranywa cai mucamo mwega rangi ukanyita ufataraga tumacani tunini nigetha ikorwo ati we ni wakorwo ukiamukira utungata wa cai mwega tathikiriria ria twaria uhoro wa gutuika ati ni cai wathie nduka-ini ukwenda ni macani ma Aident ukwenda green tea ukwenda purple tea ukwenda tangawizi tea kana ginyagia tea bags iona kana ma kawaida riu turakwira macani mega ni ma Aident kuma Karirana Estate
njoke rĩu nĩgetha thiĩ kana ngorwo ngĩrurumia ngari nĩ ndarurumia ngari ĩgwĩtwo Hilux Double Cab na Hilux Double Cab nĩ kũrĩ cia marangi ngũrani ngũrani ĩ nĩ ũmenyete atĩ rĩu Hilux Double Cab mũthikĩrĩria kana single cab nĩ makoretwo mahetwo mweke wa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩgwĩtwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa ene ngari ici cia Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility. Sifao Mobility magakwenderia 2-wheel, 4-wheel, manual, automatic, tugaga single cab na double cab. Ngari ici muthikiriria no hote gukorwo gikirwo service ya mwanya no hote gukorwo kireherwo spare parts ya mwanya na nikio turakuririkania wingire thiini wa Hilux Owners Club. Hilux Owners Club giki ni kirabu kia ene ngari ici cia Toyota Hilux na guku kuingira no teithike na njira njega. Hihinya *519 *519*44# na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra gũkũ na wona waingĩra gũkũ nĩ wakorwo ũkĩmenya ũrĩa ngari ici irarutĩra wĩra ũhoro wĩgiĩ performance yayo service spare parts icio ciothe wĩ mũrũmbũiya na rĩu nĩ thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka ithano wĩna energy na nĩ mambũra wĩra rĩ wĩra nĩ wendete nĩ kwaga waga tiga nĩ kwaga waga wĩra rĩ Awe muruti wira. Na bethe ndondire mundu murataguo ni atigire gucoka kwandikaga kiria. Inandikire Sunday ni andikire column yake ya mwisho thutha wa gukorwo ekuo kwa miaka 12 na Sunday ungikorwo no wathomire column iyo ri hari mwandiki ungi wandikaga ari mwena uyu ungi witagwo Irungu ari mwena uyu ungi iyo pejoro iyo na Irungu ri na Irungu wa Kang'ata dagitari na Irungu wa Kang'ata ri ni governor wa kuria Murang'a Hey, na nĩ andĩkĩte atiko atubire ndare ngĩhoya atiko yo. Road to Singapore. Yes. Na kiuga the fact iria tutarona ground. Ona gũtuĩka nĩgetha tuhote ku achieve maũndũ marĩa tũkũbatara. Ona gũtuĩka gavana rĩ nĩ etĩkanĩtie na kĩoneki kĩa bottom up economy. Gĩgĩciarwo rĩ. Ari hau on the center tiga uguo unaona barua unaona Irungu na nginya mũthĩ no irĩraga thimũ-inĩ yake. But I don't know kuga Kenya we have a lot of untapped brains. Ingĩtuĩka atĩ cingĩhũthĩrwo wega rĩ no tũthiĩ Singapore. Atiri. Nĩ kwaria mũno no kengire kitondũ kĩrĩa mũno nĩ tũgũthiĩ Singapore. Tũrĩmĩonagira haha. Twatuĩkire bara nĩyo tũtarĩ. Karibu sana governor. Thank you so much. Wakĩrwo atĩa? Asante na uge. Murang'a nĩ kwega. No tũrageria. Na tugacokia ngatho kwĩ Ngai. Kahora muguo muhoreire. Harĩa Ngai agũtũkinyia. Ona ithuĩ tũrĩ okuo tũtirĩ na ũru. Mwaka nĩ gũthira ũrathirĩkĩra ndakĩona nĩ wagĩũka mũthĩ ũkonja ona ndũnoka na thuti na tai. No festive mood. By the way maũndũ mambĩtie gũkorwo me slow. Hau no ũmenyaga ũtiganu wa mwandĩkwo na mwandĩkani. Good morning governor. Good to see you. Karibu. Asante. Nĩ ngatho nĩ gũtũtĩa na gwĩtĩkĩra gũkona na hĩndĩ no maũndũ makĩrĩ maingĩ tukihinga mwaka na nĩ tũreranĩte nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa ũtungata gwata wa thirikari cia matũra no mbere ndaya otoguo tuoria ithuĩ twĩna kĩoneki kia road to Singapore na njĩra nguhĩ mũno nĩ tũraona ta tũrarota in the right direction. Of course nĩ wega bũrũri gwĩciria harĩa mangĩenda ĩthiĩ na kĩoneki gĩbata. The only issue nĩ kana nĩ tũra mikakati ĩrĩa ĩho na ĩtũtware kũ ngwĩciria kĩũria nĩkĩo kĩu na nĩ tũgũka kwaria hau tondũ nĩ waria horo ũcio in length thĩinĩ wa article yaku ya mũthenya wa Sunday no harĩ na ũndũ ndona umĩte kũrĩa kwa Margaret Nyakang'o ũhoro wĩgiĩ mbeca iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra cia maendeleo. Mbeca nyingĩ mũno atĩ mbeca iria ciothe mũraheo kana mbeca iria uma thirikari na iria mũrarogota atĩ mũhũthĩraga o 2% gwĩka maũndũ mothii wa na mbere. Hihi thĩna ũkoragwo wĩkĩ? Okay, thĩna wa mbere nĩ mĩcara. Kaunti nyingĩ wage bill yao igũrũ mũno. Ona Murang'a. Tarĩu Murang'a ũngĩtara mbeca iria niĩ ngũrĩhwo ta governor, CC, deputy governor, aruti acio angĩ othe a wĩra tũrĩhagwo 52% ya mbeca ciothe cia kaunti.
na hĩndĩ ĩyo tũrĩ andũ 5,000 nĩ kũ imagine kĩki ĩgoka andũ 5,000 makamba makegaĩra 52%, andũ aya angĩ marang'ang'anĩra balance 48%, na nĩ andũ 1.1 million. Koguo thĩno na watho ugĩte ndĩgakĩrie 35%. Ugacoka warĩkia kũrĩha mĩcara ĩyo ndakwĩra kĩndũ 52%, ugacoka ũgaikiria assembly mbeca. Nao magũthiĩ na large proportion ya keki ĩyo. Thirdly, ugacoka ũkanjia kũrĩha indo ta thitima, ukanjia kũrĩha indo ta internet, ukanjia kũrĩha mahũthĩro mangĩ ta guards, ukanjia kũrĩha allowances cia tuge ta CHP, ukanjia kũrĩha tuge maĩ for instance. Koguo by the time ũroka kũrĩha atĩ mbeca cia maendeleo nĩ kĩndũ kĩnini. Ona gũtuĩka also he mahĩtia makĩrĩho thĩinĩ wa rũhonge twĩtaga public accounting standards, rũhonge rũrĩa rũtwĩraga ũrĩa wagĩrĩire gũbanga budget. He indo cia maendeleo cigwetagwo tarĩ recurrent. Tuge kwa mũhuano tondũ tũrĩhaga ũcũrũ ũrĩa tũheaga ciana cia Mũrang'a, ũcio ndũviagwo ta maendeleo, ũviagwo ta recurrent. Okorwo nĩ kĩndũ ta ndawa cia thibitarĩ, onacio itikũrorwo tarĩ maendeleo, cigũkuo tarĩ recurrent. Koguo nokorwo nĩ ma ũguo control budget arauga, no mwaka oso tũrorehe handũ hihi ũngĩya ripoti ũguo o maitho tu ũngĩakũra maũndũ mangĩ marekwo na budget ĩyo. Tarĩu kũgũra ndawa gũtiroragwo tarĩ maendeleo, kũroragwo tarĩ recurrent. In my view njũĩ ta maendeleo. Tũgũthiĩ breaki twĩna gavana wa kũrĩa the county ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩgetha tũcokererie na tũgĩũka tũkwambĩrĩria hau ha ũhoro wa wage bill, tũrie ũhoro wa duplication of duties. Nĩ tũkoretwo tũkĩmũrĩka ũgatuĩka nĩ tuoyaga o mũndũ obici yake no mareka ũndũ ũmwe, no nĩ thutha wa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Mũhĩa wa Maina harĩrĩirie mũno, no mbeca kwĩragwa *236*2#. Je, umechangamkia Chrissy? Bas nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ kahinda kangĩ kega tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina, na thutha ũcio tũke tũnyitanĩre na gavana wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. Ĩndĩ mũndũ wothe wĩna ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux, mũndũ wothe wĩna ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux, kana single cab kana double cab, manual kana automatic, ũngĩenda gũkorwo wĩna 2 wheel kana 4 wheel drive, wĩ mũrũmbũiya thĩinĩ wa kĩndũ kĩretwo Hilux Owners Club, ũheo motungata kana services, spare parts igoka cina njĩra njega, ũkarũmbũiyo na njĩra njega, na no twende wĩyandĩkithie kũrĩa kwa Hilux Owners Club. Nĩ harĩ namba tũgũkũnengereria 0719 02 9000 0719 029000. Gũkũ nĩ gwa Toyota kana tũgwĩtaga Sifao Mobility 0719 029000 kana 0800723222. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa aikari a Gathigiriri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea mambũrũrũkĩte magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ njama ya gwĩtahĩra kaburi ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrogo. Moigĩte mũgũnda ũcio wa ĩka 200 rĩu nĩ wambĩrĩirie kũirigwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ĩmwe
ya ũtuĩria kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Korea. Kaburi kau kahũthagĩrwo nĩ aikari a icagi cia Kirogo, Mahiga-inĩ hamwe na Matandara arĩa rĩu manĩrĩire mũkana wa gũtharia rũirigo rĩu. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Kia Mũrubara, Mathangauta, Mahiga-inĩ, Matandara, Kirogo na Kamucege. Kaburi gũthiĩ thiĩ na karo. Ategwĩtĩkĩra. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra tũrĩ aikari magũ. Maũndũ maya nĩ tũhinyĩrĩirio kũigana. Mĩgũnda ĩrarĩ haha marathiĩ. Nĩ aikari icagi itiganĩte thĩinĩ wa wandi ĩno ya Gathigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcaka thutha wa gũkorwo kaburi o ya mwena wa Kirogo kwa ivinda rĩrĩ nĩtonyereirwo nĩ arĩa mabetwo eka 200 kuma mwena wa Korea nĩgetha makorwo magĩka ũthuthuria wa mũcere. Ngĩtĩkĩra tondũ kaburi ĩno rĩ ithuĩ gũkũ Mwea tũtũraga icagi-inĩ tũtirĩ na wa gũthika andũ tũrehaga andũ ha kaburi gaka na rĩu nĩmoka matinia hakuhĩ nuthu maroka kuoya nginya kaburi ĩyo tũgatwaraga andũ aya mathikĩtwo marima-ĩ nao mekũmeka atĩa magacoka rĩu maingĩte nginya kaburi-inĩ kũrĩa tũrareta andũ maitũ tũkarigwo atĩrĩrĩ tũgũcoka kũmathikaga kũ. Ugĩte amwe nĩ makorirwo magĩthiĩ tharanĩra makorirwo makaingatwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gũkũ makiuga nginya kwa ivinda rĩrĩ mĩgũnda ĩmwe yao nĩ ĩingĩrĩirwo. Beacon mekĩrĩte igũrũ wa mbĩrĩra kwa tũthikĩte ya guka nĩ kwekĩrĩte beacon. Maũndũ maya nĩ tũhinyĩrĩirio kũigana na mĩgũnda itũ ĩrĩa ĩ namba-inĩ kwa mbũndi matigane nayo. Marekĩra itugĩ o kũrĩa gũthikĩtwo andũ. He mũndũ wĩtagwo Maina wa Mambũrũ mũgũnda wake watinio na nuthu atigirwo karũcũrũ. Mũndũ ũcio agũthikwo na mũndũ ũcio nĩguo arĩmagĩra ciana. Gwĩtĩkĩra tondũ angĩkorwo nĩ macainire resolution na minute ciĩkwo kwa DCC kuga atĩ nĩ metĩkĩra moe 200 nĩ ndũ ĩratũma maroge nginya kaburi ĩno itũ nĩ kerathi ũguo mwĩtĩkĩre kwĩumĩria andũ a Mahiga-inĩ, Kirogo, Kĩriko, Kamucege, Mathangauta, Matandara tondũ mũrĩthikaga andũ anyu kũmona mwaga gũka. Chief auma gũkũ na assistant chief na ikĩngĩ acoka maita kaburi akĩona. Ikari augire matikahutie kaburi matikahutie mĩgũnda ya andũ maiganĩre nĩ eka 200 marĩa mahetwo 6 January 1978 na rĩu matiganĩire mokĩte makoya kaburi kũrĩa tũthikanaga. Mũthenya wa mambura manja mũrĩa mũciĩ wa wandi ĩno ya Gathigiri no Benson Ngaho nĩ akorirwo akĩũria ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ani Mombi wa igũrũ gũkorwo akĩingĩrĩra gũkũ makiuga matigwĩtĩkĩra kaburi ĩno ya Kirogo gũkorwo ĩkĩvutio. Serikali ya Korea pale inaleta research pale na hiyo research iko pale Gathigiri. Tulikaa chini DCC anaweza kuambia na tukakubali hao watu wachukue 200 acres lakini wameingia mpaka kwa kaburi yetu our cemetery. Kwa hivyo tunaomba tafadhali hao watu wasitujaribu watosheke na ile eka 200 acres tuliwapatia lakini wasiingie kwa kaburi yetu. Wakiingia hapo tutawatoa. Inoro FM kuma thĩinĩ wa kaburi ĩno ya Kirogo wandi ĩno ya Gathigiri ya kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ciĩko cia wĩici wa kahũa nĩ ciambĩrĩirie kũrurumũka o rĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na gũtũngia arĩmi hathara nene. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩhanĩkĩte gĩthĩ-inĩ gĩa Marimĩra kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema kũrĩa kahũa ka mbeca nyingĩ karairwo nĩ andũ matoĩkaine. Arĩmi rĩu marahinyĩrĩria honge cia ũgitĩri itigĩrĩre arĩa makuruhanĩte na wĩici ũcio nĩ maikio ngono na macokie kahũa kao na ningĩ mathitangwo. Victor Kĩnuthia nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Njĩtagwo Charity Wanjikũ na ndĩ mũrĩmi wa kahũa gũkũ Marimĩra factory nĩguo hũrĩirwo nĩ mwenzangu mũrĩmi anjĩra kahũa gaitũ nĩ kaigwo gũkũ Marimĩra. Nĩ arĩmi a kahũa gĩthĩi kĩa Marimĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema magĩtarĩria ũrĩa ekinaĩ marahithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ na gwĩthara na ngonia cia kahũa cia mũigana ũtoĩkaine. Kahũa kangĩ tũrona na hau ona ti kahe kuonete kuonania nĩ ta mũndũ ũthire ita kahũa hau nĩgetha kuoneke kahũa gaka nĩ gũthiga gũthiga no woni witũ tũrona no konde gathire no gahinguria taikũrũ mĩnanda ĩrĩa twarora tũtiĩkaga nĩ kũharaganithio nĩgetha ũira woneke atĩ nĩ gakũiyirwo. Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kuga na harĩa ndĩrona kagereirio niĩ ndirona kĩndũ kĩitĩku ona hanini no kĩneti kĩho na kamungu kau nĩ kanini mũno gatingĩiganĩra ngonia kwoguo kahũa gatigerete rungu gatigerete mĩena-inĩ ũrĩa tũrona na maitho maitũ ma mwĩrĩ no Ngai nĩ egwĩka ũndũ aici nĩ mekumbũka na nĩ tũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thithi. Maugĩte kahũa gaka kararagio nĩ maabitha a borithi no ũrĩa kũratuĩkire nĩ kaiywo gũtiramenyeka. Ũcio ũrahingũra CCTV kana agoka rũciũ kĩroko kaba tũthi na shift tũtigĩrĩre gũkũ tũtikuma CCTV tũhingũrĩrwo ũngorwo nĩ hake ndoro tũmenya nĩ hake ndoro ũngorwo nĩ hake mai ma ng'ombe tũmenya nĩ hake mai ma ng'ombe ũngorwo nĩ hake glycerin ndĩkoneka tũmenya kana nĩ hake no tũtirauma gũkũ tũtamenyete na mũndũ wothe ũramenya nĩ wa
Yego. Riu marenda uthuthuria baranginyo wigie wici wa kahua gaka utabanio kuona nio meguthie hathara. Na turu na kiuria kinene muno kau gatigarite ri niki kareka guku ni komo na kagirire koma gagatwarwo kuria kagirire kareikario guku gagika atia security ri ararangirwo ngo ni kurari tondu ndaigua kurakiri borithi we athi what are they doing wici wa kahua ithei-ini kaunti-ini ya Murang'a ni urathirite no riu uroneka gucokereria. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Ndagika 8 thutha wa thaa 2 rucini, mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ũmamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rucini. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ
yukirie guthira na niturakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10 ni miaka 10 ya kwirorera TV ria wewe ndete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwifarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na Shiro Ann Demwetaga mahera ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba ndukanahitukwo ni mwago uyu. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management ni turamwita igongona-inĩ rĩa gucokeria Ngai ngatho ni ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tariki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ na rĩgatongorio ni Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco ni ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika na Nyuki, Kiawara, Mũkũrũ-inĩ, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathiwe, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM na mbere kwa mukiro memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhuru. Inoro nĩ thaa 2 na ndagĩka 16 reke twambe tũcokererie nawe ũtekũiguĩte twĩna gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a na kaunti ya Murang'a ĩtongoragio nĩ Kang'ata. No nyende rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore na harĩ na maũndũ marĩa mana ũrahutĩtie megiĩ nĩgetha tũthiĩ bũrũri wa Singapore. Harĩ maũndũ mana marĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩrora hihi na njĩra nguhĩ tondũ ndĩrona gũkiuga ũhoro wĩgiĩ per capital GDP ukauga horo wa $90,000 na ukari horo wa $2,000 ati nigetha tukinyire andu acio turafatara miaka mingi muno. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũrabatara tondũ ndone mũthenya wĩra nĩ tũrarugũririe barabara ya gũthiĩ kũruta bũrũri ũyũ third world tũthiĩ first world na nĩ tũgũkorwo na 5 trillion. Na ndaigua indo iria cirabatara kwendia indo cia mũingĩ Kenya Pipeline, Safaricom haha itingĩkinywo na ciringi bilioni 500. Safaricom anga nĩ bilioni 200 anga ma 40 anga K ĩyo ĩngĩ nĩ bilioni ta igana ũguo ona ciothe cingĩrĩ no tũhote gũkorwo tũgĩkinyia 5 trillion nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩthiĩ kũu mwena wa Singapore. Okay, thank you muno. Wa mbere ndigwĩciria na mbeca ona tũngĩkogwo na gũkorwo no wega gwĩka privatization tondũ nĩ supportaga privatization tondũ njũĩ kambuni nyingĩ cia thirikari cikoragwo ci inefficient. Tarĩu ũngĩtokora kambuni ta Mumias, Nzoia, Kenya Airways, KCC ciothe ciripotaga loss. No ngĩcompare in fact kambuni iria tu cia thirikari ciripotaga profit no iria ci monopoly
ta Kenya Pipeline, Kenya Power, KenGen. So meaning thirikari rimwe ndihotaga kuruta wira. However, ndigwiciria na tuhota gucokanĩria mbeca iria ciendekana nigetha tuhota gukinya makinya macio mangi. Koguo the first strategy ni kuhota kugucĩrĩria andũ arĩa mena ũtonga nja wa bũrũri moke gũkũ Kenya maigithie. Mũndũ ũgwĩtwo Lincoln Yu nĩwe warĩ prime minister wa Singapore 1960s. Singapore hĩndĩ ĩyo yarĩ kabũrũri kando makinyitana na Malaysia magicoka makĩingatwo nĩ Malaysia makĩikaria, na rĩrĩa aikaririe agĩũka na strategy ya gũthima mabũrũri maya mena hinya akĩiguithia kambuni cia kũu ciũke cige biacara kũu. Na nĩgetha mũndũ understand ta twakwanyu mũciĩ hau kabere rĩrĩa thitima itararĩ nyingĩ, mũngĩendire kũgĩa thitima itũra rĩanyu mwahoya gĩtonga kĩgũre broti hau nĩgetha gĩke atĩa gĩkĩre kĩgucie thitima aya gakari karĩa gĩkoragwo na kũrĩ mũndũ arwara itũra no gũthũkagia thibitarĩ. Ũguo noguo na bũrũri ũthiaga na mbere. Mũngĩenda gũthiĩ na mbere ta bũrũri thiĩni mabũrũri maya mena hinya mũgucĩrĩrie kĩ investors mwerokani mũige biacara cianyu gũkũ mũcoke mwanjie kĩ kwendagia indo. Na nĩ mwagĩrĩire mũnyihie ihĩnga cia biacara. Okorwo nĩ ta magoti mũkamahe kĩndũ gĩtagwo tax incentives. Strategy ĩyo noyo mũndũ ũrĩa watũmire bũrũri wa China ũtonge tũmwĩtaga Deng Xiaoping. Bũrũri wa China warĩ mũthĩni mũno between 1950s na 1970s mũno makĩria, no rĩrĩa mũthuri ũcio atuĩkire mũtongoria wao kĩndũ 1979 hau nĩwe wokire na nyamũ ciĩtagwo special economic zone, agoka akahingũra area akera kambuni ũkani mũige biacara gũkũ, ndirimũrĩhagia gĩkĩ mũkandĩka andũ mawĩra, afu thutha-inĩ andũ acio mandĩkwo maingĩra kũu makona twa idea tu magathiĩ mathomete o nĩo makehera maige rĩu biacara ciao tondũ mona ũrĩa inyuĩ ũrĩa mwĩkaga atĩa mwĩkaga. Rĩu ũkona andũ a bũrũri waku nao nĩ magĩa na those skills. In fact that's the idea tunayo Murang'a hĩndĩ ĩno hau Delmonte tũroka na idea ya economic zone atĩ tũgucĩrĩrie andũ acio andũ aitũ mandĩkwo mawĩra maget those ideas magacoka kũiga biacara icio. Koguo in my view ingĩhoya thirikari put that idea ya mbere gwetha those industrial zones. Tũrũ ngĩrona tuge taũni ta Kitengela ikinyĩtio hau nĩ EPZ. Ngĩrora Nairobi ĩno nĩyo ndogo mũno ikinyĩtio hau nĩ industrial area. So gũtirĩ bũrũri ũrĩ wathiĩ na mbere ũtarĩ na policy cia industrialization kũgucĩrĩria andũ acio maruta mawĩra macio ma industries. Tarĩu mabũrũri marĩa maratenyera kĩmaendeleo maingĩ me Asia, ũmwe nĩ India. India ĩrorete gũtuĩka bũrũri wa kana ũrĩa gũkorwo wĩna ũtonga mũnene mũno, ti mũndũ o mũndũ tũmĩtaga in absolute numbers, indo ciothe cicokanĩrĩirio. Policy ĩyo nĩyo mahũthĩrĩte kana Vietnam. Koguo ti ũndũ mwerũ tũtikũ reinvent the wheel, noguo ingĩhoya tuĩke policy ĩyo ya kĩrĩa gũkũ invite investors ũcio warĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa infrastructure. Gũthondeka rami, gũthondeka maĩ, gũthondeka internet. Go example rĩrĩa Kibaki okire agĩkĩra bypass ĩtagwo ya tũmĩte ya Kamakis. Ũngĩririkana mĩaka ĩyo kũndũ kũu kwahuanaga Jangwani, kwarĩ gĩthaka. No rĩu ũngĩgera hau ũrĩa biacara ciĩkĩrĩtwo nĩ ũkũimagine kĩoneki kĩrĩa Kibaki arĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo. Thika Road kũririkana tũkiuma Murang'a tũkĩte Nairobi wageraga gabara karĩ nĩ kamwe gaceke kuma rĩrĩa yanenehire nĩwona Juja cigĩũkĩra. So meaning
hatikona shortcut tiga mundu guthondeka kindu twitaga rami. However, no mwako take very calculative kuri urashikira nikio ni make sense gucithondeka matauni-ini. Why? Tondu ugiike miaka iguka andu aingi ni makwehera icagi-ini moke matauni-ini. Koguo ni twagirire kwanjiriria kwihariria kwa maisha macio ma urban. Second, aikaria matauni ni marehaga indo nyingi muno, indo ta permit ki maundu, a lot of revenue. Koguo ono ke investaga geria also wikire ngia iga iguru thiini wa faraici urban areas. The third component ya guthi na mbere ni githomo, tondu riu ri na wike maundu macio mothe no andu ni makora magena know how na mamagiaga through githomo. Na ni ndaikia ritho githomo kiria raithi tungihota gutuma andu itu mathome na mathome kwa wingi ni githomo gia thukuru cia ndi. Mabũrũri macio mathiĩte na mbere ukoraga kwi andu othe mathomaga githomo kia kuinuka mucii. Na taru ungitokora cost ya day schools mbeca iria aciari meragwo marihe tumetaga na githungu out of pocket expenditure ungimecokaniriria ni bilioni ta 30. Tondu tuna ciana kindu 2.9 million cia secondary cia day na marihaga on average 11,000 per year. So weka that calculation ciuge kindu 30 billion. Ungira budget ya Kenya icio ni mbeca cingioneka raithi. Taru ungicompare budget itu ya prisons erokaga 80 yokaga 40 billion na hidio andu amejera ni andu 40. Koguo sure riri ekonomi mukurihira andu 40 maikare njera 40 billion na mwagetha 2 billion kurihira ciana 2.9 million. Ni priority iria tuko nacio. Yes. In my view ciaga gutuma mbeca kuria muingi uri. The other area in my thinking igiteithiriria of course ni ugima wa mwiri, health. Tondu gutire hindi andu mangithi na break maendeleo mari arwaru tau we haha tondu nduri murwaru korwo murwaru na ngongiukire haha acha. Secondly ungigwa mundu wakonyitira ni murwaru ufosagwo wike harambe. Yes. Koguo rikorwo hena njira andu acio maroraga mangiteithio ri na to reduce mbeca iria andu mahuthagira privately. Yes. Na koguo korwo na guthondekwo an insurance scheme igiteithia thini. Yes. Na tuteithiririe thina ucio. Okay. Wa muico ni governance. Tondu whether ni githomo whether ni ugima wa mwiri whether ni infrastructure he bata tuthondeke thirikari more efficient. Yes. Na niho idea no ya automation kana kurehe maundu digital yukagwa na bata tondu ria ikaga one ni teithagiriria thirikari yone mbeca uthinga marima maria mbeca ciuragira na gutenyeria maundu tuge okorwo nenda license andu agutinda ugibanga raini kundu kuraihu ugathi tu ng'enda-ini cia kiriu. So ideas icio ri tondu na mabũrũri maingi magici implement na magathi na mbere. Tondu guku Africa bũrũri ũmwe ũratenyera muno ni Ethiopia. Tiga mathina maya manjitie guka ma moteti wa kiukabira but Ethiopia for the last 10-20 years kuma prime minister tago Meles Zenawi niyo yatenyagira na kindu 10% GDP growth per annum. Na no gethi Ethiopia no guo muthuri ucio ekire athi akihingura industrial zones agithondeka infrastructure town ya Addis Ababa na ona Kibaki niho atugeretie gacira kau na juge in my view I think togia tucokere some of those policies yakoragwo hau kabere. Yes. Tabutikiria hanini twina governor wa kuria Murang'a County Irungu wa Kang'ata reke nyoka bia twire ciegie uria Christmas ihana. By the way nguroraga India haha governor
ngororaga growth yao kuma 2023 mari no toga wa 3.57 trillion USD, that is their GDP. 2024 makiabata 3.91 trillion. 2025 IMF projection marawan mareo 4.19 trillion US dollars. Nisho kugaragia we uceji hanyo na sigo kacibecha cigana. Na tukirora uguo ni tondu ni twiragwo Kenya ni bururi wi rutagira wira na twina nginya tiri no urimi mwega. Tore uhoro wa hau ha governance na twarie uhoro wa the minority few. Niguo metagwo the few. Yes. Aria makoragwo nio me hari iguru muheshimiwa. Magatwika ati nio marakorwo mena utonga uria muingi muno na gugatwika ati nie nyoka bingi ikirwo office o yothe. Direciria uria togo kuria bururi ndireciria kiria nie gwikira muhuko wakwa ugatwika ati tariu ni tukuneo project ya gwa kabara ya bilioni ciganona no igatwika ati gicunje kena already tutari turambia bara ni kirie ni nyoka bina kangata na mundu witu Jeff tutari turaka na itugatwika ati ginya riu wako ni bara iria turaka igatwika ati ginya ni rwikiro ugatwika ati riu we kuria gwaku mwena wa Murang'a ni mureka allocation ya mbeca rita rire mwako uyu ngitondu ni rambukire yothe ri ningi tukawacokera tutigutura au na no tugukura angikorwo wa mbere tutigu fight corruption na uma na finality tondu mabũrũri maingĩ ona nĩ waigua ati tari wako ni mabũrũri mangĩ tazina ati kuhorota ungumania ni kindu kingituma utuike ati nginya ni ukuma office ona kumwe ni moragagwo bana kangata ithu no tukinye au angikorwo tutire na rwendo rwa bũrũri tugicokereria kahinda gatari kunene nigetha tukorwo tukiurania uhoro wa bũrũri wa Kenya gukura ni twoni na miaka ĩngĩ riu tuthiete tutigitie ĩngĩ ĩrĩ ya utongoria uyu wa thirikari ya UDA we wi kuuri ni wiguite ta turakura ni wonete ugaruruku he kaundu ngitira ona we no twende kuigwa woni waku gwa 22989 no ni Kenya be gutware kwa besha changamkia krisi nigetha maundu maku magire wone mwago muturire ucenjie guku nikuo turenda gukwira uria ungitwika ati we ni wakorwo ugikenera gutwika ati ni ukugia na besha cia kirithimathi ni *236*2# guku tukwiraga weandikithia uraheo point igana cia mbere hatari ciringi ona imwe wetio no kumagia hau ni ukurio ciuria iria ihana atiriri we ni uwe inoro ni uwe tabarira cia inoro guku nikuo turakwiragwa *236*2# reke twethe cia kirithimathi no mbere ureke twambe tuingire kuria kwa Naivas Supermarket guku turakwirire saves you money mabura ma kirithimathi ni maya ni wikite shopping yaku uririkane tukoretwo tugikwira kuma tariki imwe ni mwago na rira kinyire tariki 13 turakwira ni twacenjia kuma mburi riu ni nguku ginya tariki 24 December riu Naivas ni marakwira riu mena indo fresh kana ni indo cia irio ni indo cia migunda kirithimathi no wike shopping yaku na loyalty card yaku ugatwika ni wahonokia mbeca na no wihotanire kwina ginya ngari oro ndomwe na nduthi ni wega tukwirikana ni indo cia machini iria tuhuthagira nacio thitima ni indo cia irio ni mathabuni ni kiurenda shopping yaku ni yake ika shopping yaku ugihuthira loyalty card no ririkana ni marahingurire branches ige iria jero ta Tatu City kwina Naivas Gashie Naivas Magandi oro ndomwe na Naivas Miango na ria rakihinguriro ya muico pio ya Athi River tukwiraga riu huthira loyalty card yaku hotana na Naivas the home of fresh kana festive value festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu na Naivas nä thaa igä na ndagä 31 maå ndå macio twerwo haha nä gavana wa kå rä a Murang'a nä maå ndå mahå thå må no ndaigua agweta kå rehe investors kuma mabũrũri-inĩ ma nanja agweta infrastructure agweta gĩthomo agweta ũgima wa mwĩrĩ na agweta governance nyoka bini oria kĩũria kĩu kĩgiĩ he mũndũ waheo wĩra wa gwaka barabara no amba oya 20% kĩrĩa tũgũcokia nakĩo mũthikĩrĩria tũgũcoka nakĩo na gavana akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ tondũ bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 na no tũgũkũnengereria mbeca kũrĩa kwa Changamkia Krisi namba nĩ *236 ha kana nĩ *236
#2# uhote gukorwo ukiingira moja kwa moja na uteithike na njira iria njega. Ririkana twina we mathaa-ini maya ma rucini, hihi wihokeire wandu aria wendete, no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku, no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utukuri uri mihango-ini yaku. Riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana utumire twa Wigo kuri 20425 ukuo no shaba na nitugucokereria muthikiriria ari thaa 2:33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Harĩ kĩũria ndaigua Wario Governor Kang'ata nĩ Nyox wa Kata ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ atĩ wĩna potential ya gũkũra mũno, no nĩ twĩkoraga hingo ciothe ta rĩu barabara itirathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Jeff nĩ aheo kandarathi nĩ kũhĩtũkĩra procurement yanyu, no atwarĩtwo nĩ Gordon, ũguo no nginya ambe aikĩrie thĩinĩ wa mirioni ĩno ĩmwe, no nginya ambe eherie ciringi 200,000 anengere kana aheane kickback. Corruption ni ndonire mundu ucio wetagwo Liu Kwan akiaria horo wigie corruption tungika ati nigetha tuninane nayo kaimana. Okay, one no mwaka tu consider gucenjia nature ya uteti witu tondu somehow uri uteti ukoragwo wibangikite guku Kenya. Andu aria maingira ofici ni makona that idea ya ndahuthira mbeca no mwaka nyende gucicokia, na nikio riria nguona andu magibangwo raini maheo mbeca ni nyonaga ni ugwati tondu mbeca icio ri mundu ucio ingira ofici kana ya wafici utiri handu akoragwo athiite agathondeka ati thimu ta mundu uria wetagwo wa Apple Steve Jobs atiriu nigetha akona mbeca icio kana agithondeka patent ya Coca-Cola utiri ici no mbeca cianyu cioetwo na njĩra ĩngĩ. Koguo one of the thing twagia twike ithuĩ as Kenyans ni kugeria kunyihia bata wa mbeca ũteti-inĩ. Also tũngĩkoguo nĩ gũteithia nginya airĩtu na anake arĩa nini mena idea cia gũtwara bũrũri na mbere magĩe na mĩeke equal na andũ aya angĩ mena mbeca na koguo ũteti witũ wage balance tondu as at now ũrĩa rĩmwe wĩbangaga koraga andũ arĩa maragia those opportunities no andũ arĩa mena mbeca na koguo maingira nĩ makwanjia maũndũ macio nĩ ũndũ wa kwenda kũgeria gũcokia kĩu mahũthĩrire. Koguo in my view nĩ tũgerie ta mũingĩ kũregaga kuoya mbeca. Governor, andũ aitũ no metirwo ciringi 1,000 marega gũthiĩ na nĩguo rĩmwe kwĩna thĩna wageria gũthiĩ gwetha mawĩra makaga kana ona tũgathaya tũkaga kumĩra. Andũ aitũ no marege kumĩra kuoya mbia governor na marege tondu ta rĩu niĩ ndikwenda kwarĩria andũ angĩ ndauga niĩ gwitũ Mũrang'a hau nginyĩte ũma nĩ atĩ ndikinyĩte hau nĩ ũndũ wa kũhe andũ mbeca. Ndũmaheaga ondake we? Aca na njuge
Okay, of course wikiria mĩcemanio ĩno fomu ĩtũ mwaka ũgĩcokie makĩgũthwo sitting allowance no ti gacĩra kau atĩ kwĩkaine atĩ ũyũ okaga Mr. Moneybags no koguo nĩ njũĩ he gacĩra mũingĩ ũngĩgera na tuge atongoria arĩa matageretio gacĩra kau ona toniĩ tu tuge ona andũ thaya Kibaki nĩ kũĩkaine wathiaga gwake weteire kĩndũ agakwĩra nyua cai harĩa mandathi twĩ hau ũkerwo ũguo siri nĩ gũkua gum ũkerwo nĩma no njũrie hau nĩma siri nĩ gũkua gum siri by the way ti maheni andũ aya monekanaga tarĩ andũ atĩ momĩtie na marĩ ũtongoria rĩmwe mũingĩ rĩmwe nĩ ũmakuaga na njĩra ĩte njega rĩmwe but ũkũmakua in the short term not in the long term ũrĩa kwĩragwo mũthomi mũũgĩ aikagia maitho na kũrĩa kabere ithuĩ twendaga ũguo na nĩguo tũkĩkorokire mũnene ndakwĩra gwĩ kũndũ ndanona ndauga niĩ example na Mũrang'a ndana example no thaya kũrĩ andũ mataroraga kĩ iũndũ icio na ngehoya na njokerie kanitha wakwa wa Katholiki tondũ onaguo nĩ ũrutĩte policy ya kuga ateti matigokage kanitha meĩrĩte moka kũheana kĩ mbia ndijokerie ngatho Catholic Church tondũ nĩ imenyete ĩyo tiyo njĩra ya kĩhoto ya gũtindĩka bũrũri. The other one of course nĩ automate kana kũrehe maũndũ digital tondũ hĩndĩ ciothe mũraiya arakuruhana na mũndũ wa thirikari nĩguo chances cia bribery cinenehaga koguo one of the strategy ya bũrũri kũrũa na corruption nĩ kũgeria reduce interaction ya mbia ya mũingĩ na mũndũ kĩũmbe wa thirikari okorwo nĩ licenses tũgerie gũci automate okorwo nĩ kũrĩha nĩ marĩhi tũgerie ku automate nĩgetha mũndũ ũcio ũracavwo ndagaboca gũtinda agĩbanga raini ya thirikari tondũ hau nĩho arĩtĩrio kĩndũ. So in my view the automation agenda is nĩ kĩndũ kĩna bata mũno kũgeria kũreduce. Of course ndũngiuga atĩ na hakinye handũ gũtuĩke igana kwa igana nĩ tweka atĩa nĩ twanina aca no kwĩragwo thabarĩ ndehu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩgeria tũngĩgeria gũtindĩka bũrũri witũ na tũgerie at least kũnyihanyihia mathĩna macio. Reke tũcoke rĩu harĩ kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũragia na watũtarĩria na no nyende hihe mũndũ ũtanaigua wega ũrĩa ũtarĩirie ugire mbeca iria nyingĩ mũno ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya cithiaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure kũrĩha mathirĩ kũrĩha mĩcara na njiguaga atĩ andũ 1.1 million nĩo makorwo makĩrĩha kwĩ 1 trillion mbeca cia Kenya kũrĩa kwanyu counties otaguo wauga gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ 100 nĩ mbeca iria cirĩhaga andũ 5,000 na andũ 1.1 million magakorwo nĩo mararũĩra 48% mũndũ supplyire kĩndũ mũndũ wĩkire atĩa ũrĩa wothe wĩkire ũgekora atĩ thirikari cia county ũhoro wĩgiĩ maendeleo nĩ a drop in the ocean kana katata mai nĩ mekĩra-inĩ kĩingĩ nĩkĩ gũthiaga tondũ harĩ ciringi bilioni ta 300 ndona kũrahũthĩrwo mbeca nini mũno. Okay, rĩu nĩ ũguo wa mbere ũguo andũ ũguo kwandĩkanĩrwo andũ aingĩ mũno gũkĩaga gwĩkwo rationalization mĩcara also ikĩongerereko mũgakoraga mũndũ wa thirikari mbeca iria arĩhwo ũngĩmũcompare na mũndũ wa kĩrathi the same wĩna nja ti ũndũ ũmwe koguo rĩ na hii productivity ti kuga atĩ rĩu yakwa niĩ ndĩ wa thirikari ĩiga igũrũ gũkĩra mũndũ wĩna nja. However okay gũkĩrĩ area mũndũ no mwaka athi na mbere kwandĩkana tarĩu kwa mũhuano ndũkwaga kwandĩka mandagĩtarĩ tondũ rĩu nona hau nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ
ndukwa kwandika nurses ndukwa kwandika clinical officers tondu yo aya mwarimu wa ECD tondu ciana itigwikwo atia koguo ikoragwo ikititaga a balancing act tondu riu maundu mamwe no kiendaga nduriaga gwika but the strategy ya kugeria kunyihanyihia thina ucio wambe ni kwamba ku-increase kana kuingihia ya twitaga own source revenue mbeca ici cirogotagwo guku wacingĩingĩhia percentage ni thia gĩkaga atĩa ĩgĩnyihaga koguo hũthĩra ũgĩ wothe ũgerio increase own source revenue yeah. Wow, reke twambe tucoke tu wa gweta ha ICD ire ni turatumirwo ciuria turerwo ati arimu ne marihirwo ti ciringi 10,000 na iregire kuigana nayo kwina mwihoko ya aure nona hau tuko discussaga mishara makoragwo makiagitĩte tũmatue permanent and pensionable ni wega ni ndimasupport atoni meka wĩra mwega but you know what is the effect of that your wage bill ikiatia yongerereke no menya mushara tita mundu wakire kirathi mundu wakire kirathi no mwire ngamuriha thutha wa mieri 2 kana 3 no mushara mwisho wa mweri mwisho wa mweri so kuri undu ungithii wike kaundu andu makene kahinda kau no nawe uremagwo gwika atia sustain taru Murang'a mbere-inĩ iyo waikaraga mieri 3 ina andu matarehitwo no igua account ingi hapa na pale andu maikaragĩrio mĩcara mĩaka ĩrĩkũ mieri na 4 months na umanaga nĩ ũndũ wa decisions ta icio we nĩ weka ũndũ nĩ wakenia andũ acio no uma after mieri 3 karema gwĩka atĩa sustain so in my view okay nĩ tukama consider but igi propose twambe tukinyie kindu gitagwo revenue ikinye a certain hard of besha fulani ciakinya hauri ndidi na thina no corona jage gukimoya othe na ritari mweri tumoe na ki na matina over a certain period oma convert other isi giukira kiroko giki jige ndeko guo deshua tutingihota gwika atia ndige sustain na riu the other option ni ugifutia andu we sure no futia andu mena family ito no kimafutia kiugia atiri county no ndakoriria andu ingi inyue herani nigetha aya magitigara ri makirihwo wega ri ni na wiki uguo no riu ucoke ukona riu wafuta mundu ena ciana ena family I think in my view no what I propose tuhe ki tuhe time na nĩ njũĩ tũgũkinya hau tũtirĩ haraihu ndarora ũrĩa revenue ya Murang'a ĩreka atĩa ĩrathiĩ mũno ona ti haraihu no ngona ti kĩhoto ndigwĩciria nĩ gwĩka andũ a Murang'a wega ngĩruta mbeca iria tũrarĩha mĩcara tũtũ kuma 52% ndĩmĩkinyie 60 rĩu twage mbeca cia kũrĩha ndawa twage mbeca cia kũrĩha other programs gukorwo ndi mundu irresponsible niĩ ngĩra he bata gũtuĩka mũndũ prudent ũrĩa ngũmehoya gweterera ti kũinaina nĩndĩrameciria nĩtũrameciria nĩtũmendete no harĩa ndĩrona he njĩra tũngĩgera kaunti itũ tũmĩikie kĩ irima tuingire riu twambe tuingire kuria Mount Kenya ithuĩ riu gwa kahinda gaka we are in full throttle campaign mode wajona thutha wa mbere tũroni nĩ gũkũhũrĩra nĩ hĩndĩ rĩu gwakanĩte mũno na rĩu nĩtũronire kwanza kwĩna igeria rĩa andũ a kũrĩa mwena wa east makiuga o nĩ makoretwo makĩmũsupport inyuĩ andũ a west na ũgatuĩka rĩrĩa o ihinda rĩao rĩakinya magatuĩka nĩ maraigua hihi ta mũtarama support rĩu gatuĩka nĩ mbara gatagatĩ wa deputy president ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ na deputy president ũrĩa arĩho tondũ ũyũ arakĩrĩ wa west ũrĩa wĩkuo nĩ wa east mbara ici nĩ igũtũrĩkĩrĩria wega especially to tũmenyerete go vote ta block well niĩ meciria makwa ngucanio cia mundu umite east mundu umite west ni ndirona ci cia kihoto tondu mundu othe ni Mukenya mundu othe ni mundu ni mundu
na horo wa kugeria gwikira mihaka iyo ni ria muthungu okire policy etagwo divide and rule ugayukania andu nigetha umeke atia umathe so ni ndikwenda andu magere gacira kau kuga ni ndi waku in fact kana na mutongoria gerete njira ya kugayukania andu ucio ti mutongoria mutongoria wira wake wa mbere ukoragwo gucokaniriria andu na gikorwo njira ya guthii Singapore ni njira ya kugayukania andu amwe matigwo njira ni ya gucokaniriria andu othe in fact na heane muhura na bũrũri ũcio marĩ wa Singapore bũrũri ũcio majority andu acio ni Chinese no ni kuri ahindi ni kuri andu aria maumite bũrũri ũcio metaga Malay ũcio nio minority na muthuri ũcio uri ekire ni gucokanĩria andu othe so ngehoya acio mageria kurehe ũteti wa kugayukania ũcio ti ũtongoria. Very good. Tobe tuikiria hani tobe tuthomerwo maria tuharĩrĩirie kĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ. Ĩndĩ niĩ ndĩna ciũria igĩrĩ ngwenda kũria gavana ciandĩke hau. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makoretwo insist handũ ha kwandĩkaga kana ha gũthuraga gavana mũteti gũgathuragwo gavana manager, mũndũ kũhota kũmanage county wega, mũndũ kũhota kũrokera ũhoro wa revenue na balance politics na management. That is number 1. Number 2 rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ impeachment. Kũndũ kũingĩ mũno nĩtuonete gũkũ gwitũ Kiambu yokire ũguo gĩcoke kĩthiĩ ũguo Nyandarua no kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Nyamira he gavana ũimpeachĩtwo maita merĩ matatũ na nĩ mana na Nyaribo etagwo Nyaribo. Haya kuma hau rĩ kũrĩa Meru nĩ kwĩrĩgĩte kũingatwo gavana ũkĩhĩtithio gavana ũngĩ. Kericho nĩ kwĩrĩgĩte kwambĩkwo impeachment ĩgĩcoke gĩthiĩ ũguo gĩterereka ũguo ĩgĩcoke gĩkwama. Na gwatuĩka atĩ andũ arĩa makoretwo magĩbanga impeach governor rĩ nĩ ma MCAs angĩkorwo governor nĩ arega advances ciao. Hihi tũgĩcokeria no twĩre maũndũ mau merĩ, ũhoro wĩgiĩ impeachment na ningĩ ũhoro ũcio twaria ũhoro wĩgiĩ should a governor be a politician or more of a manager. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 peke yake na nĩtũgũthiĩ kũrĩa kwa Naivas. Tũtware Naivas nĩgetha tũkĩtũrore maũndũ megiĩ news. Ithuĩ Naivas reke tũkagũre indo shopping itũ tũmĩke ĩkorwo ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩkorwo ya kũhonokia mbeca, tũinũkie mĩkahũro na no twĩhotanĩre ngari ona kana nduthi. Kwĩna indo cia thitima, macini iria wendete na tamaka tũrahũthĩra loyalty card. We nĩ ũrĩ loyalty card ya Naivas? Naivas supermarket kũrĩa tũrakorera mahingũrĩte ma branches gũkũ bũrũri nĩ koguo ndũrabatara gũkua mĩrigo. Gwata rĩu tũrathiĩ mambura ma Kirithimathi na kwanyu Naikuru kwĩna Naivas, ndũthiĩke shopping kuo Nyeri ĩkuo ndũthiĩke shopping. Andũ a Athi River sasa you're the latest entrant in town. Rĩu nĩkĩo tũramwĩra kwa Naivas mahinda maya rĩu kwanja kuma tarĩki 20 na kana 13 nginya tarĩki 24 megũkorwo makĩheana kuku. Naivas gũkũ tũkwĩraga rĩu we weka shopping yaku kwĩna deals mwaki na nĩ wega tũkwĩre nĩ ũhũthĩre loyalty card yaku we ũtarĩ thiwe yandĩkithie. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Naivas saves you money. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mo. Rada kuga atĩa no? Rada kuga tũcoke thutha. Choka kĩhoraga honi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ aciari kũhinyĩrĩria woyani wa arutwo arĩa mekũingĩra grade ya 10 ũtabanio na njĩra ya waragania. Aikari a Gathigiriri mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kũregana na njama ya gwĩtaĩra kaburi ka mũingĩ naguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mwena wa Gĩcũa-inĩ o rĩrĩ namba ya agendi yongererekete na njĩra nene.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tutigarĩtie ndagĩka 8 mũthikĩrĩria, reke tũcokererie twĩna governor wa kũrĩa Murang'a ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata, na tũgũcoka tukĩmũhe ndagĩka 1 tukĩrĩkie nĩgetha akĩoye mweke ũyũ endithĩrie andũ ao mambura ma thigũkũ. Yes. Politics na management. Twagĩrĩirwo nĩ gwetha mũteti kana twagĩrĩirwo nĩ gwetha manager? Cierĩ nyitaine. Tondũ nĩ harĩ role ya ũteti thĩinĩ wa leadership. Yes. Tondũ ũteti wa mbere nĩ ũhoro wa kũmanage na ũrĩa ũkũgeria kũensure nĩ wacokanĩrĩria andũ. Yes. Nĩyo definitely yũkanaga na political skill. Definitely wĩra wa governor nĩ ũrĩ element cia management ci igũrũ mũno. Tondũ ũtarĩ gũthondeka budget, gũbanga maũndũ macio, kana programs, kũhĩtũkia mawatho bunge, all those cina element ya kũmenya nĩ atĩ ũgwĩka nĩgetha ĩgĩe na greatest impact he mũingĩ, gũcraft ideas cia maendeleo. Definitely hiyo ni idea irenda management skills. Yes. Koguo ũngĩeheria ĩmwe ũndũ ũcio ndũngĩhuana. Yes. Kĩũria kĩu nĩ ta kũnjũria atĩrĩrĩ, no ũnyue cai hatarĩ gĩkombe? Kana ũnyue soda ya Coca-Cola hatarĩ cuba? Nona ũma nĩ atĩ kĩrĩa kĩrendekana mũno nĩ soda yo yenyewe, no nĩ nayo no mwaka ũmĩkue na kĩ tĩamakania no ũgĩkĩmũkua na tumbler kana gathamos. Toguo na wĩna thamos irĩ no vessel. No nginya ũrĩkuo. No bata no ĩrĩkuo. The problem is not the bottle, it's the vessel. Tũtaga the theory of the content and the container. Koguo the issue is not just the content but also the container. Koguo ndũkarore tu atĩ thubu, rora nginya nyarĩgĩo waka kunyua nayo thubu. Yes. Kĩrĩa kĩngĩ ke impeachment tuge taru impeachments nyingĩ ndaciana rais, hena element ya political management of a county, ũrĩa ũkũhota kũmanage county na ina maana kũgeria gũcokanĩrĩria stakeholders othe, tondũ ningĩ na kaingĩ rĩmwe nĩ ũkoraga hau nĩ harehe thĩna na nĩkĩo ihingũcanio icio ciũkaga. Na koguo in my view ũrĩa mũndũ akũhota kũ-achieve that nĩguo hihi ngari ĩyo ya politics igũtuĩka more stable. Hihi nĩ ndaiguire tũrĩ hana MCA wa kũrĩa gũgwĩtwo Liz nĩ wa kũndũ gwĩtwo Kĩnyona, na kĩnjĩra ya andũ mwarĩ nĩkĩ mwarugũragia mũthenya wa Sunday? Smart City kũrĩa Ndũnyũ Chege Gatanga. Tũrĩ horo wayo na njĩra nguhĩ mũno. Smart City nĩkĩ ũreka? Wĩkĩte atĩrĩrĩ, gwĩkĩra rami kana kabro kwĩ goro mũno, no tũkiuga nĩ tũgwĩkĩra, no tũ-target thoko. Nĩkĩ? One, thoko nĩ itũheaga revenue. Two, mũingĩ nĩ ũthiaga mũno kũu kũgũra indo, na ti kĩhoto andũ acio magoka kũndũ kwĩna ndaka makaiga indo ciao thĩ. So tũgĩũka na idea neke twĩkagĩre rami kana kabro no si target thoko. Koguo okorwo nĩ kũndũ ta Gatanga tũgekĩra Gatũra, Ndũnyũ Chege, Kĩrwara, Gatũnyũ, Grestone, Kaguku, Kandara tũgekĩra Keno, Kabati, Mũrũka, Kagũndũ, Gacarage, Kangari tũgĩkĩra Kĩgumo, Kangari, Kĩrere, Mũthithi, Kĩnyona, handũ ta Ngoda, Kambi. Okorwo nĩ kũndũ tũgĩta Maragwa tũgekĩra Keno, Zabka, Ciũmbũ, Makũyũ hanini, Kabiti nĩ hĩndĩ tũrekĩra, Sabasaba, Maragwa taũni,
Kiharu tugikira Mukuyu. Yes. Muranga CBD. Kahatia. Gakurwe. Kirogo na Wajegi. Kagima tugikira Gakira. Kanyenyaini. Na kuruta Karugia. Na taoni tugwita Kihoya na wa mwisho mathio ya tugikira Kamune Kiriaini Kairo na Gitugi. Obesha ici ndeigua magavanasi makinegana makagwa me hakuhi kuhinga makaunti kawe uraruta kumbia. Ni haria on source. Ni priority iria wina cio. Iria wina cio. No kona it is the right thing to do. Tondu riu taru ngirora taoni ta Kirere. Kuma twekira to ni njira hau ni ndonire biashara cina kuu thutha ni irakura. Oko ni ta Mukuyu Muranga. Ukona andu ni manjia gutura nyumba cio na thutha aria aragire na rami kwanjia gukora. Oko ni Kaguku same way area Ithanga. So ukona town ni yanjia gutwika vibrant. Na ningi ni ngwirire okay project 10 20 30 years population ya andu maraika in urban areas igukorwo inene. Na tariu nywe Kiambu, one of the reason muko muri among the strongest counties in Kenya you are high rate of urbanization. Kuruta Banana, kuruta Ruaka. So Juja. So on ithu Muranga strategically twagereire twiharirie for a highly urbanized society. An idea ya smart city irageria kwihariria that future. Okay. Reke tukuhe riu kanya gaka tondu nituramenya ni kuhingora hingina tukuna utena thuti ni tumenyaga riu we na already we in the Christmas mood ndukiwe kanya gaka wendithirie andu akwanyu thiguku njega ya Kirithimathi. Na niwe goririkana turathie na mbere na campaign ya kunyihia mitino ya bara ni tukuire muno na andu ni hindi megukorwo makiinuka tugwete kaundu ka uhoro wa mitino ya bara na tucoke tumendithirie Kirithimathi njega. Thengio Kamira nginyete au gweta maundu matatu. Wa mbere ni ati ruciu kadria toheanaga ya thibitari ntokaheana no ndukeguciririe mutino na guthi kume apply agikondo koragwo na murimu tondu yo turagereria andu aria mena cancer andu aria mena dialysis andu aria rituna matina mbeca cia guthi thibitari kugia twana na the other category andu aria meciana iria cina murimu severe makeyumiria ruciu. Those 4 categories tuma consider. The other one ni ohoro wigi bursaries ni hindi tuci open office cia MCA ni juri maguteithania nao na arimu wa primary matoe ciana iria cirari the top tuci consider na cio. Finally twina Muranga music festival. Kuimiza tonyithania na Inoro by the way. Kogo andu makiyumia. Tukokanda tunaithu twagurire iratu. Friday haria Ihura Stadium. Nigetha no Muranga kuri aini aigi. Na kihoto ni ati etumita na githungu intellectual property ni onayo ona tugika maundu maya mangi hard stuff. Ona to make consider tondu no utonga. Kogo ri Friday Ihura Stadium. Kikuyu Music Festival. Very good. Merry Christmas and Happy New Year. Kuri andu othe toa Muranga tu. Ndore othe matuthikiriria maragia ruthiomi ruru rwa Gikuyu. Na amemerikia othe a Inoro FM. Asanteni murutawira mwega. Thank you very much. Wagicoka kuria Muranga ukigeithania muno. Thank you. Twacokia ngatho. Asante. Thank you very much. Kana wino ndungirenda kuongera munene. Kiumagaria gavana. Magaria gavana. Thank you very much. Riu ni thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira gukinya kana na njira ndaya na tugithomagirwo mohoro ni Muhia wa Maina. Reke tuthi na mbere na gukuririkania twina mbeca kuria gwa Changamkia Christine. Changamkia Christine turakuhe mweke wa gukorwo wikaire wega. Riu ni thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina. Uririkane riu ni ithaa rimwe twatigaria Christmas ikiriku. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo que
rũcinĩ. Kenya gũkorwo kana Kenya kũhinyĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre woyani wa arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngirĩndi ya 10 thia waragania aikari a thigiriri kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kũregana na mũbango wa gwĩtahĩra kaburi ka mũingĩ na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Rĩrĩ namba ya agendi yongererekete na njĩra nene mwerekera-inĩ wa mambura ma Christmas. Na ithuĩ ta raia na ithuĩ tũtarĩ kĩmwe nĩ tũrenda ũrĩa wothe kũngĩhotekeka tuone kĩhoto gĩa gathama na gũtikanacokereke ũndũ ta ũcio rĩngĩ itũra rĩrĩ. Na mũndũ bado ndaka overwork tondũ nĩtuonaga mĩtino ũrĩa ĩkĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ kahũa nĩ keru magatwara ngari mũndũ aka overwork ngina ona no acũngĩre ngina bara. Aciari mena guoya tondũ nĩ system njerũ matiũĩ kana mbeca nĩ ikũrĩhio nyingĩ kana ikũrĩhio nyinyi. Ndirĩ ndoka rĩngĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka ndauga nyendagwo maĩ ma karaĩ no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra. Tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai tũtireka mahĩtia tũkĩte gũkena na Ngai nĩ wendo na augĩte tũkene na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũkui kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu manyitĩte mbaru mwerekera mwerũ wa kũhũrana na mĩtino ya barabara na ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ kanjũ ya kĩhoto ĩkĩrĩ hamwe honge ngũrani cia watho bũrũri-inĩ. Mwerekero ũcio nĩ hamwe na kũhũra matereba faini cia hau arĩa maonekana magĩkĩrũka mawatho ma barabara na ningĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ndereba ũrĩtwarithagia ngari makĩria ma mathaa 8 kĩrũmanĩrĩrio atekũhurũka. Na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro moigĩte ũgwati mũnene ũrĩa ũcũngagĩrĩra mĩtino nĩ matereba na ahũthĩri angĩ a barabara kwaga kĩharĩro. Gũkinyagia rĩu andũ 28 nĩ makuĩte Dithemba ĩno kumana na mĩtino ngũrani ya barabara ĩgĩkinyia andũ makĩria ma 4,600 arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao barabara-inĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Kanjũ ĩyo ya maũndũ ma kĩhoto ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ĩcemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkwarĩrwo nĩguo kũhũrana na wongerereku wa mĩtino ya barabara na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui ĩnyitithĩtio thing'a nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ. We have lost breadwinners, we have lost family members, fathers, mothers and children who have lost their livelihoods, and all this has adversely affected not only the seamless movement of people and goods across the country but affected our economy as well. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino honge ici iraiguanĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhukia mĩtino ikiuga mĩtino mĩingĩ no ĩthemwo ĩndĩ matereba aingĩ hamwe na ahũthĩri angĩ a barabara magakorwo matarĩ na kĩharĩro. We must observe road safety, we must observe the rule of law so as to avert related deaths and injuries. Matereba mathiĩte na mbere na kũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na wagi wa kĩharĩro. Maũndũ ma gũcama maũndũ nĩ matige mambũra korwo wĩ ndereba wekorwo wĩ ndereba ũtigane na ũhoro wa njohi ũhoro wa njohi season ĩno tigana weterera Januari yaku ĩkinye wewe gũthe ciaku. Na mũndũ bado ndaka overwork tondũ nĩtuonaga mĩtino ũrĩa ĩkĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ kahũa nĩ keru magatwara ngari mũndũ aka overwork ngina ona no acũngĩre ngina bara. Onao ahũthĩri angĩ a barabara no morĩtio kwĩhũga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura gũkũ nao maabitha a trafiki magĩthingatwo gũtigĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo. Mambo ya kitu kidogo andũ mandi matige kũneo kitu kidogo andũ nĩ marore wĩigĩrĩrĩki wa barabara na abiria mani magĩtige gũkuo mani maringi tondũ andũ nĩ mĩega mani mũndũ akĩgitagĩre. Na andũ bado wa magũrũ nĩ tuonaga angĩ manyua njohi mathiaga makĩũrũraga bara na nĩ mahĩngĩcaga ngina no hĩngĩce ngina ngari ĩgĩkũrĩra ĩthiĩ ĩgwe mũtaro. Rĩu no tũrie okorwo nĩ kũnyua nyua na wega tũthiĩ ũinũke no ndũ wa nyua wĩ ngari-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ
ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa namba ya agendi yongererekete na njĩra nene Mombatha mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas oro hamwe na mwaka mwerũ. Ene mĩkawa na nyũmba ingĩ cia agendi maroiga cierekeire kũihũra rĩu kumana na ũingĩ wa Akenya na ageni a mabũrũri mangĩ arĩa macerete kũu gĩcũa-inĩ. Nayo kamĩtĩ ya ũgitĩri kũu mwena wa Mombatha yũrĩtie arĩa macerete maikare mehũgĩte matikae gũkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme. Francis Mandini agomanĩte na ageni amwe gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ harĩa mathiĩte gwĩthambĩra iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kana Indian na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Gũkũ mambura ma kirithimathi na mwaka mwerũ magĩthiĩ na mbere na gũtũtungĩria agendi ngũrani kuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũgena kaunti ya Mombatha, aingĩ ao magĩkinyia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ makĩonania gĩkeno kĩao gĩa kũgena kaunti ya Mombatha hamwe na kwĩyonera iria rĩa Ũhĩndĩ. Gĩtagwo Agnes Nyokabi kuma Kasarani, na niĩ nĩngenete mũno nĩ gũka gũkũ. Ndirĩ ndoka rĩngĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka. Ndaugaga nyendagwo maĩ ma karaĩ, no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra, tondũ nĩ ndona andũ a mĩthemba mĩingĩ nginya ciana nginya atumia gũtirĩ mũndũ ũretigĩra gwĩthambĩra. Niĩ njĩtagwo Vero na rĩu tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya, gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai, tũtireka mahĩtia, tũkĩte gũkena na Ngai nĩ wendo na augĩte tũkene na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Ona agendi kuma nja wa bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgena mĩena ngũrani hĩndĩ ĩno ya mambura. My name is Maciej Jankowski. We are from Poland. This is our first time in Kenya, so we love it. Yeah, we'll enjoy it. Amazing place, amazing animals. Everything was perfect. My name is Victoria. I'm from Poland. It's so very beautiful. Maybe in future I live here. Ndaigua wega muno na ndire ndaigua uguo. Gwĩthambĩra gũkũ tu, gũikara gũkũ tu, ngaigua karĩera gekega na maũndũ ngaigua nginya hakiri-inĩ ciahorera. Ahũri biacara nao magĩtarĩria ciĩgiĩ kũgacĩra kwa wonjoria mũno makĩria rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mambura. Manjĩtaga Wacira Mombatha, ta wĩra wa flota na kũigĩra ageni arĩa maragĩũka kuma Nairobi gũka Mombatha gũthambĩra. Wĩra wĩ sawa tondũ nĩ hĩndĩ December ĩrakinya nĩguo season tututaga wĩra season. Kufurahia kazi, wanafurahia customers waje kwa wingi, nipata pesa ndo napata sana furaha kwangu. Ona kũrĩ ũguo ageni arĩa maraikũrũka Mombatha nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio maikare marĩ maitho kuona o me ikeno-inĩ nĩ kũrĩ arĩa marona gaka tarĩ kanya ga gũthũkũma na kũmakungia wara. Manyumba zimejaa na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu wengine, wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aciari, arutwo hamwe na arutani nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ woyani wa arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria tarĩki 12 Januari yũkĩte werekeire gũkorwo kĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kiambu. Aciari maroiga hahũ ĩrĩa marĩ nayo nĩ yanyongerera marĩhi ma bithi kũrĩ ciana ciao rĩrĩ gĩthomo kĩerũ gĩa CBE kĩraingĩra ikereka rĩngĩ rĩa bata. Ningĩ nĩ maroria thirikari ĩrekererie mbeca cia kũramata gĩthomo mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo Januari ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gũkũ aciari magĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, no maramakio nĩ ũrĩa arutwo ao makaingĩra kĩrathi gĩa senior secondary mwaka ũkĩte. Elizabeth Wambui wa Mũthemba, tondũ na idea ya pathway it is still very new kũrĩ aciari na no new ona kũrĩ cukuru na no new ona kũrĩ arutwo. Computer lab, laboratory, icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda. Koguo thirikari ĩngĩũka no tũkene. Na warimũ makorwo makĩongererwo tondũ twathiĩ junior school nĩ turakora twĩna shortage nene mũno, nĩ turakorwo tũkĩbatara arimũ aingĩ mũno. Arutwo arĩa mekĩte wega onao marĩ na guoya wa kĩrĩa magakora hau kabere na ũrĩa macagũrĩte njĩra yao ya mathomo kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. My name is Joy Washuka. I got a 68 points. Nitũrona nginya government nona nĩrarehe no ũritũ ũcio wa gũtũma nginya tuone nĩma ĩnacio na nĩtũkũhota na nĩtũgwĩtwo cukuru ĩrĩa si njega nĩ ũndũ wake maũndũ marĩa tũrenda. Repeating a lot of practical stuff
technology has to be used somewhere. You can't just learn off books. We have to learn off information that the world itself has also learned, and that's mostly on the internet and also on other technologies. Yeah. Anyiti itemi githomo-ini marenda thirikari kurekereria kigina kiria igayagira o murutwo kana capitation mbere ya cukuru ihinguritwo Januari niguo aciari matigakuithio murigo wa bithi na kugura indo iria irabataranika makiingira kirathi giki. Aciari mena guoya tondu ni system njeru matuye kana mbeca ni ikurihio nyingi kana ikurihio nyinyi tondu mathomo ma mena tofauti. Mathomo mangi ni ma practical, mathomo mangi maranidi ginya kundu gukorwo na workshop tondu andu ni mawika maundu technical. Koguo aciari mena guoya to marona ta mangithie metio mbeca nyingi muno nigetha mahote ciana ciao guthoma pathways iria makoingira. Aciari mari na guoya wa gukuithio mutharaba wa kwanjiririo kwa miako na indo cia rabu iria kuona kuringana nao cukuru ciaya gukorwo itari na kiria ciana igubatara guthoma. Naguo Kinyanjui wa Muiruri the PHA Githunguri Town na kumahe capitation ana tungiorie thie na mbere na kuongerereka nigetha ciana icio hitukite igie na kanya ga guthie na mbere na guthoma mathomo mau mao. Na minister wa githomo aheane assurance ati kwina mbeca cia gutuma githomo githie na mbere na makiria grade ino ya 10 iraingira thiini wa high school na nigetha gutikae kugia na challenges toria tuonete kwina challenges cia capitation. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuingire Kirinyaga riu na aikari itura ria Gathigiriri kuria mwena wa Mwea ni mabururukite makitetia kiria maroiga ni njama ya gwitahira kaburi ka muingi ga Kirogo. Moigite mugunda ucio wa eka 200 kuria kaburi kau uri kari ni wambiriirie kuirigwo ni ruhonge rwa urimi unyitaniri-ini na kambuni imwe ya Korea iria tumitwo kuo gwika utiria wigie urimi wa mucere. Kaburi kau kahuthagirwo ni ikari icagi cia Kirogo, Mahiga-ini na Matandara na riu maniriire mukana wa gutharia ruirigo ruu. Johnson Muriithi niwe urarumanirira na uhoro uyu. Icagi kia Murubara, Mathangauta, Mahiga-ini, Matandara, Kirogo na Kamucege kaburi guthiira thie na karo ategwetekera ithu tutigwetekera turi ikari mago maundu maya ni tuhinyiririo kuigana migunda irari haha marathie na ikari icagi itiganite thiini wa wandino ya Gathigiriri gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea magicaka thutha wa gukorwo kaburi o ya mwena wa Kirogo kwa ivinda riri nitonyereiro ni aria mabetwo eka 200 kuma mwena wa Korea nigetha makorwo magika uthuthuria wa mucere. Ngitikira tondu kaburi ino ri ithuĩ gũkũ tuturaga icagi-ini tutirĩ wa guthika andu turehaga andu ha kaburi gaka na riu moka matinia hakuhe nuthu maroka kuoya nginya kaburi iyo tugatwaraga nduku aya mathikitwo marimai nao mekumeka atia magacoka riu maingite nginya kaburi ni kuria turareta andu maitu tukarigwa atiriri tugucoka kumathikaga ku ugite amone makororo magithia tharanire makororo makaingatwo thiini wa mugunda uyu guku makiuga nginya kwa ivinda riri migunda imwe yao ni ingireiro bikoni mekirite iguru wa mbirira ko tuthikite ya guka ni kwekirite bikoni maundu maya ni tuhinyiririo kuigana na migunda itu ira inamba-ini kwa mbodi matigane nayo marekira itugi okuria guthikitwo andu he mundu witwa Maina wa Mamburu mugunda wake watinio na nuthu atigirwo karucuru mundu ucio guthikwo na mundu ucio niguo arimagira ciana gwetikira tondu aikone masainire resolution na minute ciku kwa DCC kuga ati ni metikira moe 200 ni ndu iratuma maruge nginya kaburi ino itu ni kerathi uguo mwitikire kweumiria andu a Mahiga-ini, Kirogo, Kiriko, Kamucege, Mathangauta, Matandara tondu murithikaga andu anyu kumona mwaga guka. Chief auma guku na assistant chief na ikengia soka maita kaburi akiona kari augire matikahutie kaburi matikahutie migunda ya andu maiganira ni eka 200 maria mahetwo 6 January 1978 na riu matiganire mokite makoya kaburi kuria tuthikanaga. Muthenya wa mambura manja murie mucii wa Wandino ya Gathigiriri no Benson Ngahu ni akorirwo akiuria ngavana wa kaunti ya Kirinyaga ani Mombi wa iguru gukorwo akingirira guku makiuga matigwitikira kaburi ino ya Kirogo gwekorwo ikivutio. Serikali ya Korea pale inaleta research pale na hiyo research iko pale Gathigiriri. Tulikaa chini DCC anaweza kuambia na tukakubali hao watu wachukue 200 acres lakini wameingia mpaka kwa kaburi yetu our cemetery. Kwa hivyo tunaomba tafadhali hao watu wasitujaribu watosheke na ile eka 200 acres tuliwapatia lakini wasiingie kwa kaburi yetu. Wakiingia hapo tutawatoa. Inoro FM kuma thiini wa kaburi ino ya Kirogo Wandino ya Gathigiriri mwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini. Muhia wa Maina
ja bũrũri rĩu na ekwĩrwo erĩ arĩa makuruhanĩtio na njũragano ya andũ 15 bũrũri-inĩ wa Australia rĩu nĩ kũhithũkĩte nĩ maroimĩte bũrũri-inĩ wa Philippines gũthomithio bara. Ndũmĩrĩri ĩno yanĩrĩirwo nĩ borithi makiuga ekwĩrwo acio maraumĩte bũrũri-inĩ ũcio mweri-inĩ mũthiru matanatharĩkĩra andũ ũgũrũrũ-inĩ cia Bondi Beach. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa New South Wales Mal Lanyon oigĩte kwĩrwo aya makũrĩkanĩte ta Sajid Akram wa mĩaka 50 hamwe na mũrwe Navid wa mĩaka 24. Mũnene ũcio wa borithi ningĩ akongerera kuga ngari ĩrĩa ĩrarĩ na ekwĩrwo acio nĩ ĩrakorirwo ĩrĩ na nduthuki. Mũndũrũme ti Sajid Akram ithe wa Navid nĩ ahũrirwo rithathi na kũragwo thutha gũtunyũkithio mũcinga hĩndĩ mũrwe athiĩte na mbere gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene arĩ na nguraro cia rithathi. There has been reports in the news about our two offenders travelling to the Philippines last month. I can confirm that they did travel to the Philippines. The reasons why they went to the Philippines and the purpose of that and where they went when they were there is under investigation at the moment. I also confirm that the vehicle which is registered to the younger male contained IEDs, but I also confirm that it contained 2 homemade ISIS flags. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Atiriri ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wekinye factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve,
Njero Thega na Shiro Ann. Ndemwetaga mahera Nĩ ũgũgũcemania na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihora Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ Mwagoyo. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Nĩ thaa 3:25 ndĩretha rũmbũrũ rwaku na ngahatirĩ Raoneraini. Ndikuo YouTube. Rũrĩrĩ mwena ũcio. Ndacũthire no ndũtirĩ ho anyway. Tondũ noguo ũrakenda gũtinda ũkĩhiũria gũkũ rĩ. Rũmbũrũ rũrũ rũgĩkinyĩre nĩruo rũrũ. Haha nĩngũkũhũrĩra oro rĩu. Ĩndĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Sanlam Alliance. Sanlam Alliance nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩigithia nĩ maũndũ ma insurance oro ũndũ ũmwe na mbeca iria mũndũ aigithagia nĩ tondũ wa matukũ ma hau thutha-inĩ. Na ithuĩ tũrakwĩra Sanlam hau kabere mararĩ aika, Alliance mararĩ aika, maracemania ũtaramu wa makĩria mĩaka 260 thĩinĩ wa mabũrũri 26. Good morning. Rĩu nĩ kambuni ĩrĩa nene, ndũkareke biacara yaku ĩthiĩ hathara, ndũkareke wĩra waku ũthiĩ hathara ona kana we. Nĩ mĩaka 20 combined, 240 years of service industry. Na by the way na kambuni ĩngĩ nene ya insurance gũkĩra Sanlam Alliance. Nĩ ũkwenda gũtaũkwo nĩ ũhoro wa wĩigithia, nĩ kambuni, nĩ ngari ciaku, nĩ biacara, nĩwe kĩũmbe, nĩ family yaku. What is it about insurance? Sanlam Alliance tũrakwĩra karibu sana. Bas, ũyũ nĩ mweke wa mwega wa gũkorwo ũkĩmenya ciĩgiĩ
uria ungihota gukorwo ukiigirira thiini wa ciothi cia kamari, na nitukwiraga kaingi na kaingi ati ciothi cia kamari no igukwire meciria, na no twende hingo ciothe ugathaka na wigiririki. Umuthi muthikiriria tukwenda gukorwo tukiaria ndeto ici ciegie uria mundu angihota gukorwo akirugamirira chukua control uri na kana ukiigirira thiini wa mathako kana thiini wa mithako ino ya kamari. Association of Gaming Operators Kenya AGOK marigwataniro na Gambling Regulatory Authority no mende ugaikaraga ukimenyaga ati ciothi cia kamari ugacioyaga tari o mithako iria ingi, wathaka ukagĩa na ihinda rĩa kuoya breki na ugathakaga hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte wega, ndugakombe nigetha ubeti muthikiriria na ugakombaga kana ati ugakombaga mbeca ati nigetha uthake. Maundu mau ti maundu mega. Reke tukuririkania ati chukua control ni wega ukorwo ugikinya, ni wega ukorwo ugithemana na gwika ciĩko ici ni tondu uhoro ucio naguo ni ukiri mwega. Association of Gaming Operators Kenya AGOK manyitanire na Gambling Regulatory Authority niho marakumenyithia ndeto ici. Reke twambe tuikirie hanini. Konyo ni keno kagia mwihoko na keririria tugaturania na kengai akiigua iria ko kijitikira gesiragia no ugaruruke otuike murigo njira ni unyenda kana ni thao njiguagira baby ni unyenda kana ni thao njiguagira sweetie kana ni thao njiguagira ciana na bedirumu ya ciana neo endingiraga tarara kiruta neo na ngaragu ya wendo ekaitha buko na wendo witũ nĩ wathirire njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra sweetie kana nĩ thao njiguagĩra kakiriria turere ciana na rĩcigana ihote kwĩhangia no angĩkorwo we nĩ thao njiguagĩra kaba ũtige no tige ciana nĩ ngũcirera njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra sweetie kana nĩ thao njiguagĩra
amigo como rere wa ciana na bedirumu ya ciana neo edigeraga nararangiruta meuneng'aragu ya wendo ndekaitha buko na wendo witũ nĩ wathirire njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra bebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Ndoigua rũbũ rwĩtagwo njĩra nĩ ũnyenda na bamĩrĩ nyingĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM athuri aingĩ nĩ arĩa mararaga mewoika mutumia nĩ athambire atumia nĩ mathambire magĩthiĩ bedroom cia ciana nĩo monaga na togũthama mathambire magĩthiĩ bedroom cia ciana athuri otiga marĩire kũrĩa mauma marĩa nyama icio mekũrĩaga otiga hihi mokire ũtukũ mehiũhĩrie irio no igwa muthuri ucio uria arauga ati oraga mutumia wake oraga agathie bedroom ya ciana na toro niwe muthuri wake ndangĩingĩra kũu muthuri akarara akigogonywo ni heho akiruta miao ya wendo uguo nĩguo athuri aingĩ aria morirwo ni atumia ao maraikara na tina ũru no kuga uria kuri aria mekwenda kurarakwo mararakwo no ucio nĩguo horo uria wama ni athuri aigana mararara na heho mari oika ni atumia aigana mathamire magĩthie America magĩthama magĩthie Nairobi kwa ciana magĩthama magĩthie magĩtiga athuri ao uguo meng'ang'ĩtie werũ-inĩ rũbũrũ-inĩ tũrĩ mũrũ wa ithe witũ Kũrũga wa Wanjikũ asante sana my brother thank you tondũ wa kwaria ciario kwaria cararũ kũndeto iria ikoretwo tũkĩarĩria na gũkũ rungu rwa mĩtĩ asante sana my brother gũkira nĩ ũndũ wa mwathani no thingu wakwa tondũ nĩ ngwenda ũthingu wakwa wa ũtumia wakwa ũthingu ndĩ ũgitĩre na ndikaekuga ndĩ mũthingu kira nĩ ũndũ wa ũthingu wa ũtumia wakwa wacha wewe Rudi na kiwate ni uthingu wa mwiri ndauga ni wa ngoro yakwa ri nie ni ngukira na njuge ciugo icio wauga niguo na kuria niguo ni tondu guo wauga niguo you are right ni tondu umuthi ni nduire itua ria kwaga kuretuma nie Saitani ate oke ithenya ria ngoro yakwa oe gikeno giakwa uguo wauga niguo no na kiuria nguragia atiriri katumia mathia magakua mirengeti niguo muthuri arari akigwa heho uma wohoro ni ati gutire undu moru tondu wewe ugoka kuhika gwake ndu amenyete ni kwa ina mirengeti na itanda ndungiagikaritio kwanyu tiga gucenjia rugano ndakuria atiriri tondu wauga atiriri ati athuri mararaga makirio ni heho kamutumia atigaga arinda mirengeti mai-ini ndarindaga mirengeti bas koguo no uturika wa mundu ucio kwaga kwihumbira kadike joke kiuria riu ni wahe kanya ga gucokia joke ndagikuria wambia ati ndahikite ndaumite nda warikia huhe fringi ngiambiriria kwa atiriri ni ndwakuria ni ndungini intimidate na tondu ndukani intimidate na tondu tu atiogeragia ati gwikia ati twakuja ati kira ati angohwe fringi thewe ndwaria ngirite ngwiroreire ndagika thate watariria rwimbo muthuri ngatha uria we ugiukite mecie mwaki njorua murata wa muratha special ni tondu uria ugugitara mecie riona ndona riona hakwe mucere na enda uko ohoro ucio ndi horo wa ndakio ndauga mundu urenda kurarakirwo ararakirwo athuri aingĩ ni makoretwo matikigure furana maikarite hiko-ini ciao mena mathina maingĩ muno na nduriumira na gũkũ andũ-inĩ umere mutumia ni aherithagia umere mutumia akomaga bedroom ya ciana umere mutumia ni orire na akenyima wendo uria wari wakwa sawa uguo niguo kuri na niguo kuria and I stand with you ndigakorwo mana waikarathi wewe kachidi ikarathi ni rigorogama I stand with you kuria you are right and athuri kwa ihinda riri ni twarugama na inywe poleni sana atumia ni kindu kiuru atumia ti kindu kiega atumia mora makuaga mirengeti na atumia ona ni moraga micie magatiga thuri na thuri no igwa ati mainukaga utuko wauga makoro maumite wira utuko tondu ni mawashimani athuri aitothe ni mawashimani ngai wa mwaro murathima nikio mainukaga thaa inyanya muthenya wa muthi turaria horo wigie ciothi cia kamari no wende gukorwo ugithaka ciothi cia kamari na wikare uri o mukenu na mbia ciaku cikare cie safe itekura ni ukwenda gukorwo ukio kana ugikinya hindire urathie na mbere na gukorwo ugithaka mithako ino nikio turauga chukua control Association of Gaming Operators Kenya AGOK mari ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority ni marakuhe mweke wa gukorwo kimenya maundu maingi megie ciothi cia kamari wa mbere ugithaka mithako ino aba woe hinda
woe breki. Number 2, thaka hende wikaire wega. Number 3, tiga gukomba mbeca niguo uthake. Number 4, thaka tu o wikenie. Tiga guthaka ati nigetha ati ni wina stress ya kwaga school fees, ndurehete nyumba, anga wina muciari aragwitia kindu, thaka tu o wikenie. Noguo niguo tungienda. Wona twacokereria nigukwira uria ciuthi cia kamari ciikite guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nikio ikoragwo ikioywo tari mathako o maria mangi ta football kana mathako o maria mangi. Na Jeremiah Kimani JK ni mukinyu guku kwa Inoro FM nigetha atumenyithie ciegie uria mathako maikarite na tumenye uria Man U irathire ndiro ya bao 4-4 na Bournemouth. Karibu sana Jeremiah Kimani JK. Netuva wa mathako. Thank you muno Jeff no cia Man U icende turekiri horo wacio nicio tugaciaria ringi mwaka ukite ne ihinda ringi nigetha tobe tuguthuke tuonera ciana cia tumira thina mbere kwegarika andu mana gwitinguri haro-ini mwanya mwanya na karibu. Patron wa kirafu kiria Gucumbi guku bururi-ini Gor Mahia nowe Eliud Waro nikiti hoya kuri kambuni itiganite guku bururi-ini citikire kuyukia mubira wa maguru bururi-ini na kurugamira irafu ici niguo ihota gukorwo ikiona mishara ya kuri hathaki yao undu mwe na athaki gutithia timu ici gukoragwo igithie thabari ndaya guthaka ngucanio ciao. Owaro hore niwe woete giturwa kia mutongoria wa kirafu giki kumana na gikuo gia Prime Minister wa tene Raila Odinga augite irafu ingihota kugia na urugamiriri mwega ni gukuhota kana ni kuhota gukorwo igikuri heo cia mubira maguru bururi-ini na oho gutuma timu ya Harambee Stars ihota gukorwo na athaki nguthi. Aritio akiomukira urugamiriri wa ciringi milioni 5 kuri kirafu giki kia Gor Mahia kuma kuri kambuni imwe ya guthondeka marangi. This is just but one of the initial initiatives by way of sponsorship. We will be going out to the market to pursue more and more sponsors for this club as we move into the future. We want to transform Gor Mahia into the biggest and most successful club in Africa. And to do this, we are going to work with all the relevant stakeholders, prospective sponsors inclusive, so that we build a strong team that is able to compete with the best. Rekeru tuthie kuri Patrice Bili aka mwanya mwanya atuhe ngucanio mwaki mwanya mwanya iria cietagwo cia kukata na coka. Mashindano ma mubira ma kiurata ni mathakitwo thiini wa kaunti ya Nyandarua thiini wa iharo mwanya mwanya na maumirira mahana to. Kirafu kia Jamaa Supermarket FC kironirio wari mware kirafu kia Police FC tha kumurikwo wengi nege igere kwemwe. Kwa kirafu na keke ya Jua Kali FC kia Bururu ni kirafu kia wazee wa Zito FC na bao igere kwemwe. Kirafu na kio kia Thogori FC kirakionire wa mware no rugari muhiu kirafu kia Mahinga FC tha ukihura bao wengi nege igere kwa kifugu. Goko na kio kirafu kia Blackburn FC kionio orugari muhiu ni kirafu kia Olympic FC thutha wa boro bao 4 kwa igere. Nizito Macharia Mokua tuona muthako ucio wa Jamaa Supermarket FC Police FC ni muthako umwe mwega muno andu macambiki muma maingi muno na ndio wakenerera no kiurie kiria twina kio kinene muno ni haro citu cia Nyandarua. Mashindano maya marari makukata na shuka Inoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua. Jeta coaches Patrice Simbili. Mashindano macio marakiri makukata na shoka. Nake goalkeeper wa kirafu kia Granada gia Spain Luka Zidane uria ni murio wa njorua tene ya mubira wa maguru timu-ini ya Faranja Zinedine Zidane ni umwe athaki 28 aria magete na mweke wa guthakira timu ya Algeria githi guthaka mbitika cia Africa Cup of Nations bururi-ini wa Morocco. Luka wa miaka 27 agite na kanya kau thwa goalkeeper wao wa kwihoko Alexis Godez kugia na nguraro ya iru. Aciari a Zinedine Zidane maumite bururi wa Algeria na uguo Luka harathakira timu ya Shosho na guka wao kuria mari thiini wa group E na timu ya Burkina Faso, Equatorial Guinea hodumwe na timu ya Sudan. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitografari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Shina mo
nĩ thaa 3:42 rĩu twathiĩ kwa Naivas saves you money. Naivas nĩ kũhonokagĩria mbeca na mahinda maya ma mathigũkũ ma Kirithimathi tareke tũikare twĩbangĩte ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matuka-inĩ ma Naivas tũhote gũkorwo tũgĩkenerera ma offers marĩa marĩ namo, marĩ na ma offers marĩa tugaga nĩ ma offers mega, ma offers ma mwanya. Kahiuke na he mũndũ wanjĩra ngũria rũmbo rũramaanisha atĩ tondũ kũraiguĩkana warahũrana na hĩkĩke nyingĩ mũno. Yona ngũkira kitaunie mũteteri wakwa ma ingero maũndũ ona ndĩ marona rwĩmbo rwathakwo no nginya na mũndũ ugatirĩrĩ wahĩtia nĩ gũtenderia tondũ reke ngwĩre ma warutenderia by the with passion. By the way reke ngwĩre ũguo nĩguo athuri meki mũthuri ũi gwaku na tiothe nĩ kũndagwa tiothe but let me tell you ngwĩraga atĩrĩrĩ athuri acio nĩ gũkwĩra makwĩraga rĩu rĩ kana nĩ gũthoma tondũ waiguĩka wĩna ũrikĩru wa info hatirĩ thĩna rĩu werĩ tondũ ukire mutarani joru wa maundu ma make natarana ni kuria ndoria kaini athuri makoretwo magikwira athuri ni maragerera mathina maingi muno mona solace in you acha matinona solace in me tondu kire mutambia wa uhoro ri ndwe batigigithii kunengera nigetha uke urie opinion ndwe batigĩnengera makanika ndwe athondekaga ngari that is true nake mwendia wa ndubu andagia ndubu na ndangĩkĩheo ũhoro ta ũcio Kĩtũme tũthiĩ ciĩgiĩ mathako ma kamarĩ nĩ makoragwo makĩrehe mawĩra maingĩ, nĩ makoragwo magĩcenjia technology, nĩ makoragwo makĩongerera magoti ona gũkũra guotonga wa bũrũri. No tũtiĩrĩtwo atĩ tũthake mĩthako ĩno ya kamarĩ twĩriganĩrwo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgitĩra ciana iria nini, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgitĩra andũ arĩa makoragwo makĩhinyĩrĩrĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ona mbeca ũguo arenda kũbeti nĩgetha atonge, no uma wa ũhoro nĩ atĩ Association of Gaming Operators Kenya AGOK marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority, muoroto wao mũnene mũthikĩrĩria nĩ andũ mathake ciũthi ici cia kamarĩ na mathake tu o gwĩkenia, ti gũthaka atĩ nĩgetha marĩo mbeca, aca nĩ gũthaka o gwĩkenia. Nĩkĩo tũrakũririkania ũkoyaga kahinda ga kũhurũka ũgathaka hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte wega, ndũgakombe mbeca atĩ nĩgetha ũthiĩ ũgathake mĩthako ĩno na ningĩ ũgathakaga tu just for fun. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority tũkwĩraga mĩthako ya kamarĩ nĩ mĩthako addictive kana nĩ koragwo mũndũ nĩ aremagwo gũtiga. Chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18. Ndarĩkia mũthikĩrĩria reke tũthiĩ kũrĩa kwa Naivas. Ĩno tũtwarire kwa Dinathiĩ namba gũthiĩ bothi gwa Sanlam nĩgetha njoke ndikina. Nĩguo tũrakwĩra rĩu gũkũ nĩkuo kambuni ĩrĩa nene mũno ya insurance ĩrĩa ũngĩtuĩka atĩ rĩu we nĩ wakorwo wĩbangĩte. Gũkũ tũrakwĩra atĩ rĩrĩa wakorwo ũgĩtuĩka nĩ ũkwenda insurance cover nĩ ya biacara, nĩ nduka wĩnayo, nĩ ngari, rĩu we ũkũbatara o kwĩbanga ũthiĩ kũrĩa gwa Sanlam Alliance. Aya rĩu maranyitanire over 240 miaka ya utungata gukorwo mena utaramu, magatuika atĩ rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩbanga nĩ kũmenya atĩ nĩ mataũkĩtwo. Ĩtake imagine atĩ thĩinĩ wa mabũrũri 26 Africa akĩrĩho maũndũ mothe maikaire. Rĩu we thiĩ kũrĩa gwa Sanlam Alliance ũbange wone insurance ũgitĩre biacara yaku onawe na nyũmba yaku. Bas reke hiũke kũrĩa kwa Naivas. Naivas saves you money. Merry Christmas. Ikagake kwa mana koga. Haya ko akoromone. Haya twathiĩ Naivas mũthikĩrĩria wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe, na ngwenda gũkũririkania atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũkĩgũra indo. Na ũragũra indo kũrĩa kwa Naivas. Naivas nĩ mararĩkĩrĩria maũndũ megiĩ ngũkũ, rĩu mararĩkĩrĩria maũndũ megiĩ mbũri, rĩu me ngũkũ-inĩ moja kwa moja. Ngũkũ ici rĩ iraheanwo kuma tarĩki 13 na 4 gũthiĩ na mbere. To ngũkũ tu, kwĩna special offer ingĩ cia mwanya mũthikĩrĩria iria we ũngĩkorwo ũkĩnengererio gũkũ kwa Naivas. To ũguo tu nĩ mahingũrĩte matuka maingĩ tarĩu kũrĩa mĩena ya kũndũ gũgwĩtwo Tatu City nĩ merĩgĩte kũhingũra, no tamba ũthikĩrĩrie. Nĩ wĩharĩrĩria gwĩka shopping thĩinĩ wa Naivas Kikwetu promotion. Kwĩna deals ya ngari na fikifiki
electronics, TV, fridges, cookers. Yani ni sherehe omwena na thiri no imwe tu Nyokabi eka shopping yaku na Naivas loyalty card yaku muthe na ukota gukorwo kiheo iheo ici mwaki na angikorwo ni urenda gukorwo gika shopping hinda riri guthuka kundu gugwitwo Naivas makoragwo na thikiriria fresh food market matunda na vegetables na nyama safi, bakery ni ya nguvu wenda kuria keki, pantry ekuo, household goods na electronics na appliances ciothe na Christmas decor. Taru mitira tuonaga ya Christmas irahena heni oguo, tukofia, tuheo na indo ingi ta icio cihurite kuria shelf-ini. Ugubatara kuguthuka Naivas muthikiriria, twina brand new Naivas Tattoo City, Naivas Gashie, Naivas Magadi haria our mall, Naivas Mihango na ni kuri na Naivas at the river ne hingure. Ugika shopping yaku ikakuria Naivas. Tumira loyalty card yaku na wiongerere mieke yaku hotanira Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Ari thaa 4 itigitie ndagika 12 tugithi na mbere tukirikiriria oro uguo tu. Ino ni ceceni hakuhi nawe muthenya wa muthi ari muthenya wa Tuesday. 100,000 ni ciringi ni mbeca vari tungikunegereria wibange nacio wikare nacio na mbeca ici tugukunegereria oro ru tuheane mbeca ici tondu riu ri ni cia mundu ici ni cia mundu umwe mukenu na maundu make mothe makorwo makiri mega. Yes. Haya bas ketuheana ngiri cigana. We are giving out 100,000 kuria ni kwa *236*2# ni wibangite riu guku nikuo turakwira mbeca cia Kirithimathi ona ndugutinda ugietherera ithu turenda tukunegererie mbeca maundu maku magirire ni *236*2#. Muthuri ucio ni muthuri woya ni akioe no na riu ni egutonu korwo ma ti kuri aria mbeca hii tungiamuria woni wake. Woni wake ni wa maundu mau kurirwo watutariria maundu ma athuri gukorwo makihinyiriria tondu ti wega ni wahutia ngoro citu niguo muthuri ithai kwa mzee ndirakiingira rurayo kire tatariri tariga mbugu iganda umuthi by the way ri tutigithi ngugurire cai makwende muno tucai ngini nywa soya na ujambitia kuigana atiri akiri yo ngugura bata ni undu ari handu ikoragwo tondie ndathi handu ngamiona tugacoka tukija matuire ba tukoraja mbore agirire kuriagwo ni mburi ri kuria waigiriria kunyuaga mutumia wa witu wari muikamba ahota kuga soya na joya nyina wa kathinu ni wandetela njoya Hello. Yes. Good morning, John Maina. Yes, morning. Kuhana atia? Kwega cio. Njitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Na turakuhura na mutumia uria ututhumburaga guku witagwo Nyokabi. Nyokabi tagaithia John. Johnny. Yes. Uri waigua ngithia mundu ukana we icio mburi ku tutingiaga kuria kago. Ndagaithio riki ku. Ithu atwakugeithia baba witu rucini. Good morning. Good morning. Warahuka ndaigua ni ciania. To ndauma nja. Itire irathie roru. Guku gutire migunda wario wa guthie kurithia nja. Ni ria cia zero grazing. Guku tumahuti tuikagirio hau cire. We mwena uriku? Mathioya kundu gwitagwo Thuita. Thuita ni ndakumenya handi twathiite na hau na mucwe. Riu ri twakuhura ni tondu wa mbeca ici cia changamkia. Ni ukoretwo urite kindu guku? Guku ndiraruma kanyamu. Kuma rira twambiririe nginya icio ingi twana korwo nacio. Nginya riria kwari kanya no ni thakaga. No muthi ni nguhoete tu ni ngubataraga. Bas John Maina wa Rukomia. Ni we ocio. Namba yaku ya ni ya 0720. Ikarigia na 022. Bas riu we ni wahota na ciringi 100 rimwe.
Ngai akumia. Thĩinĩ wa Changamkia Krisi. Ngai agosto. Na thigũkũ ĩkwagĩrĩre mũno. Amen. No gĩtinde wega. Ona inyuĩ tigai thayo na mũrathimwo mũno. Thũito thiaga kanitha ĩrĩkũ na hau? ACK. Ũgakĩgeithania kũrĩa Sunday wagĩthiĩ mũno parish yanyu. Thank you very much. Tigai thayo. Naigua mũthuri ũcio nĩ ahorera biũ. Niguo ithuĩ kanitha cia mũtaratara rĩ, niguo tũkoragwo tanjarĩrio nani wĩigue. Ndingĩkwarĩra we nĩ ngũĩ, nĩ njũĩ mwario waku. Rĩu rĩ ngũkwĩra atĩrĩ he mũtumia wa gwitũ mũikamba no nĩ oĩ Gĩkũyũ ũĩ. Angeragia mũno. Wakathĩlũ nĩ mũkũhe njoya. Rĩu nĩ coya mwaho. Kaĩ mũhoyanaga coya. Nyamũ ĩyo ĩtakĩrĩ nĩ ĩrĩ goro. Atĩrĩrĩ woka gwitũ tarĩu gĩũka gwaku ndũheaga cai. Ithi ndagĩũka agĩkĩrĩrwo. Nĩ wahe cai. O ũrĩa ingĩ gĩũka njuge nĩ wahe cai. Nĩ akũnyua njoya auga atĩ nĩ njoya. Ndaja muoyo reke ngwĩre. Tarĩu ingĩ gwaku mũngĩheo. Kamone tareke ngwĩre. Tũngĩgathiĩ matu-inĩ twĩrwo nyamũ ĩyo yagĩrĩire nĩ kũrĩagwo nĩ mbũri. Mũcokio thĩ ta kabuku karĩa twathomete ka Amenazidi. Maregire gũtungata makwĩbanga makinya igũrũ Ngai akĩmera macokete. Kana hakorwo tũkore kĩrĩa ti ũru. Ingĩenda kwamba gũcoka. Imagine tondũ ti atĩ mũndũ ehihagĩrwo kũrĩa ngoro-inĩ kũrĩa kũriku mũndũ nĩ endaga. Kakaredi ũrĩkagia. Kakaredi ũrĩkagia. Ngoro-inĩ mũndũ nĩ aiguaga nĩ arenda gwĩkĩra kĩndũ. Kana ũgathiĩ ũkore wakaredi nĩ ũrainithia mwena ũrĩa Ngai. Aca. Nĩ twarega kidogo. Akorwo nĩ we rĩ. Ithuĩ akorwo wakaredi akainithia rĩ. Twakorwo tũnyitĩte mwathani na haha. Tũmũnyitĩire nguo yake ya gĩtĩ kĩa ũnene. Wakaredi. Wakorwo nĩ wakaredi ũkainithia nĩ ithuĩ mũkahutagia icũrĩ. Yes. Mũkahona. Ũngĩbatara kuonaga kũu nawe. Tiga Inoro arainĩire na ndai na ũru nĩ gũkenerera kũrĩa arutaga wĩra. Nĩguo gakarũga gatĩrĩ. Mũnene witũ atũrire twendagia Inoro. No rĩu arathiĩ kũrĩendia double. Brother basi ndaga gũkũ rĩu. Mũtira oi marketa. Gĩceceni kĩhunjĩte. Kio station number 1. Ĩtũnidwa karende. Anyway, ũngĩenda marketa mwega twamenya kĩrĩa tũrĩ mũcaragĩria. Karibuni sana. Ojuku. Asante. Akorwo ikaire wega. Karibu sana. Asante sana. Gwakĩrwo atĩa kũrĩa Utawala. Kũrĩa Bakasi gũtirĩ na ũru. No bara hau tũrakĩrwo. Na ndio mũtongoria nĩ araugire nĩ aramĩaka. Hau haitũ ĩingĩrĩte ũguo. Kilomita 2. Very nice. Nĩragwetirwo nĩ mũtongoria. Very good. Kwanyu kwĩrwo atĩa kũrĩa Loaka. Gwĩ thayũ na Kristo no amenyereire. Nĩguo. Very good. Na akandongoria na niĩ no kũmũtungatĩra. Ona we mwenyewe nona ciugo icio ũrauga ndũraciĩtĩkia. Acira uma ngoro-inĩ gĩtina. Ũgĩciuga no noguo ũraciuga nginya wĩra wacu wacu. Nona to ngĩkomongwo. Ngai angĩharũrũka no akwetumia. Nĩũronekana ciugo icio ũrauga wĩra wacu wacu. Acama. Kanitha ĩrĩ gakanjũ. Kanitha ĩrĩ gakanjũ. Ona kanjũ Kĩrĩnyaga rĩrĩa twarĩ na Inoro. Ĩrĩa thitima ciorire. Aca nĩ tũthiĩte kwa mũturi. Nĩ tũthiĩte kũrĩa Karen. Matheo nĩyo kanitha ya mũico Ĩrĩga. Na kuma hau njiguaga harĩa kerũrĩire rĩ. Ngari nĩyo ya mũgũteithagia. Gũgũcio no ũthi kilomita ta 400 ũngĩnyota. Gũcaria gĩthima. Uga ũndũ wa karĩndĩ. Tiga gũkira ki. Mwathani wakwa ngũkirwo. Kiro gwe. Bara nĩ nene. Bara gũkorwo ĩnene nginya thutha ũyũ ĩ. Nĩrehete. Niĩ ndakirire guo ngĩruta rwĩmbo rũrugaga thũ cia ngoro yakwa. Gũtirĩ thũ cia ngoro. Mũndũ eke maũndũ acoke atinde akiuga ũhoro wa thũ cia ngoro ciaku. Cirĩ na ũru mũingĩ. Gũtirĩ nĩ mũndũ ũkoragwo ethũ. Gũtirĩ we nĩ wethũ yaku. Yes, you are your own enemy. Rĩu ũrageria gwethera. Ũngĩkagũragia atĩ ahĩcĩirie u. Mũndũ nĩarumire. Again. No reke ngwĩre matũcambĩte. Sasa gĩceceni kĩendio ndũkerwo ũndũ ũciambio ũũ. Wakarĩndĩ. Wikendi kĩendio. Marakwĩra gĩbũrũri nĩgetha magũkenie. Ngai. Wikendi endia gĩceceni rĩngĩ.
ihora Murang'a ihura kuria batora ure ko wega kamonde kamonde wakikinya ihura kwambia geithanie riri ha katendreza metagirwo ri makare kwambia mwakinya ihura ri mukamake sure ni akinya geithania arekie kana ko ti uguo ri maika ni wa inoro gatagate maikare na magondu ni magondu ni muthuri wa gukumuhonoku maikare nake amuhe hau nginya rire kwari nginya igongona rithire riathira ri acoke haicio ngari arumirirwo na OB atigirwo ni akinya gwake rwaka eria to hits ni ugwendia gitu akendia riu nginya indoro riri indoro international TCC soka ya gatha nginya cia chama ni agutumitwo ageithanie Murang'a anyway gatukinye ndeto icio hau na reke ngwire wina bahati muno twatigia kiumia kimwe mweri ni ungietikia orucine tachangamukia orucine changamukia Ndireci igakorwo one of the discussions ya kwambĩrĩria mwaka new year ngaiteithie thire mwaka ni ukwambia uru ruthu yake kama undu mangi mabora-ini ngai tugukigwo maigagwo tigo ndiroria mapairo mapairo anyway karibu ni tareke ndikirire thio uguo wewe horerere mwari wa ithe ndihoreri niwe sai kwaje kanyambe nguthomera haha SMS tutanathie uiguira andu marauga ke nguthomere wairati orera uguo nguthomere message about that in today's marriages I totally agree with Jeff 100%. Haha riu niho harangeria ngai gacokeria ngai katho I am Subukian kuria Kaharangware Kaharangware ni kwa uria nonsense haya kuma hau hena mundu urauga Nyox ambia hawa wanaume it's all their fault kuachwa na wake zao wanaenda kudozi na watoi it's their stupidity Jeff onakafa utangiatenderia haya mundu wetagwo Jeff wire Nyox atwire meaning ya rwimbo rou na we ugire no aina no arira ndinarira ni ona tie ndona we spiritual go about a song emotional ndamenya gathuri kahiurie anyway ketwambe tuikiria hanini ni thaa 4 cia rucini tucemania muthenya wa tomorrow mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ gwa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na ciĩko cia ũici wa kahũa nĩ ciambĩrĩirie kũrurumũka rĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na gũtũngia arĩmi hathara nene gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire gĩthĩ-inĩ kĩa Marimĩra kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema kũrĩa kahũa ka mbeca nyingĩ karairwo nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana na arĩmi rĩu marahinyĩrĩria honge cia ũgitĩri itigĩrĩre arĩa makuruhanĩte na ũici ũcio nĩ maikio ngono macokie kahũa kao na ningĩ marũgamio mbaũ-inĩ. Mwandĩki witũ rũgongo rwa Mũrang'a nĩ Victor Kinuthia. Njĩtagwo Charity Wanjikũ na ndĩ mũrĩmi wa kahũa gũkũ Marimĩra factory nĩguo hũrĩirwo nĩ mwenzangu mũrĩmi anjĩra kahũa gaitũ nĩ kaigwo gũkũ Marimĩra. Nĩ arĩmi a kahũa gĩthĩi kĩa Marimĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema magĩtarĩrio ũrĩa ekinaĩ marahithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ na gwĩthara na ngonia cia kahũa cia mũigana ũtoĩkaine. Kahũa kangĩ tũrona na hau ona ti kahe kũu nĩ ta kuonania nĩ ta mũndũ ũthire ita kahũa hau nĩgetha kuoneke kahũa gaka nĩ gũthira gũthira
no woni witũ tũrona onokorwo ndĩgathire no ngahingũria taikuru ĩyo mĩnanda ĩrĩa twarora tũtuĩkaga nĩ kũharaganio kaharaganithio nĩgetha ũira woneke atĩ nĩgakũiyirwo ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kũmenya. Na harĩa ndĩrona kagereirio niĩ ndirona kĩndũ kĩitĩku ona hanini no kĩneti kĩho na kamungu kau nĩ kanini mũno gatingĩiganĩra ngonia koguo kahũa gatigerete rungu gatigerete mĩena-inĩ ũrĩa tũrona na maitho maitũ ma mwĩrĩ no Ngai nĩ egwĩka ũndũ aici nĩ mekumbũka na nĩ tũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thithi. Maugĩte kahũa gaka kararagio nĩ maabitha a borithi no ũrĩa kũratuĩkire nĩ kaiywo gũtiramenyeka. Ũcio ũrahingũra CCTV kana agoka rũciũ kĩroko kaba tũthi na shift tũtigĩrĩre gũkũ tũtikuma CCTV tũhingũrĩrwo ũngorwo nĩ hake ndoro tũmenya nĩ hake ndoro ũngorwo nĩ hake mai ma ng'ombe tũmenya nĩ hake mai ma ng'ombe ũngorwo nĩ hake glycerin ndĩkoneke tũmenya kana nĩ hake no tũtirauma gũkũ tũtamenyete na mũndũ wothe ũramenya nĩ wa iyĩgo. Rĩu marenda ũthuthuria mbaranginyo wĩgiĩ ũici wa kahũa gaka ũtabanio kuona nĩo megũthiĩ hathara. Na tũrĩ na kĩũria kĩnene mũno kau gatigarĩte rĩ nĩkĩ kareka gũkũ nĩ komũ na kagĩrĩire koma gagatwarwo kũrĩa kagĩrĩire karaikario gũkũ gagĩka atĩa security ĩrĩa ĩrarangĩrwo ngo nĩ kũrari tondũ ndĩraigua kũrakĩrĩ borithi we athi what are they doing ũici wa kahũa ithĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrathirĩte no rĩu ũroneka gũcokereria. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na waikaria wodi ya Sharagita ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko nĩ maroria thirikari ya Nyandarua mahũthĩrie mĩthiĩre na njĩra ya gũthondeka barabara. Moigĩte mĩhang'o ya ũkui na makĩria kumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ nĩ hotometio nĩ gũthũka gwa barabara iria itaragerekana mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yanenehe gakĩria. Patrice Mbili nĩ aramũrĩka makaya mao. Natumia hata magari ya punda thĩna witũ ti mbia irio nĩ twendagia wega ona iria tũkendia ngari iria cigĩraga irio icio rĩ icio nĩcio thĩna tũrĩ citũraga bara ciĩngwamu. Aikari aya a wodi ĩno ya Sharagita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Orjororok kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ maugĩte atĩ kũrũmĩrĩra barabara nyingĩ cia kũingĩra mĩciĩ-inĩ mwanya mwanya wodi-inĩ ĩno gũkorwo citiragerekana mũno rĩrĩa kurĩte nĩ gũthũkanga nĩ maragũmĩrwo nĩ kahinda karitũ nginya rĩrĩa maraumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ gũthiĩ thoko na ningĩ rĩrĩa me mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa Governor Dr. Moses Kiarie Badrisha na mũjumbe wa wodi ĩno John Kiruka kũmatangĩkĩra makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana. Magetha tũtihotaga kumĩria nĩ tondũ ũrĩa gũthũkĩte ona nginya nĩ tũhũthagĩra nduthi ngari cia bunda rĩrĩa twĩna mĩrimũ. Gavana witũ Badrisha matũthondekere barabara gũkũ tũbara twa thĩinĩ nĩ tũru biũ gũkũ nginya nduthi ndĩrathi. Ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti koguo nĩ tũrigagwo na igoti ritũ rĩthiaga tondũ gũtikĩrĩ barabara tũturagĩrwo. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nayo thirikari ya kaunti ĩthiĩte na mbere kwĩranĩra na gwĩtetera na mĩbango ya mwanya ya gũciaka werũ. Waki wa mabarabara tondũ Nyandarua nĩ ũrĩmi twakĩte kilomita nyingĩ mũno atĩ ona rĩrĩa mbura ĩrarĩ nene mũno barabara iragerekaga. Ngĩripota Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Sharagita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Orjororok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Ja bũrũri rĩu na ekwĩrwo erĩ harĩa makuruhanĩtio na njũragano ya andũ 15 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia rĩu nĩ kũhithũkĩte nĩ marathiĩte bũrũri-inĩ wa Philippines gũthomithio bara. Borithi maroiga ũtuĩria wa ũronania marakoretwo hĩndĩ mahũndũka mweri ũmwe mũthiru matanatharĩkĩra andũ hũgũrũrũ-inĩ cia Bondi Beach igongona-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ Ayahudi. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa New South Wales Mal Lainyon aroiga ekwĩrwo aya nĩ makũrĩkanĩte ta Sajid Akram arĩ wa mĩaka 50 na ningĩ mũriũ wake Navid wa mĩaka 24. Mũnene ũcio wa borithi akongerera kuga atĩ ngari ĩrĩa ĩrarĩ na ekwĩrwo acio nĩ ĩracokire gũkorwo ĩrarĩ na nduthoki. There has been reports in the news about our two offenders travelling to the Philippines last month. I can confirm that they did travel to the Philippines. The reasons why they went to the Philippines and the purpose of that and where they went when they were there is under investigation at the moment. I also confirmed that the vehicle, which is registered to the younger male, contained IEDs, but I also confirmed that it contained 2 homemade ISIS flags.
ndagika na ithano ciahĩtũka thutha wa thaa 4 rũcinĩ